Minista wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte atĩ gũkinyagia rĩu riboti 418 cia ũici wa igeranio nĩcio irĩkĩtie kũrutwo bũrũri-inĩ, akiuga atĩ nĩ cikũrũkĩte ikĩringithanio na riboti 614 na iria ciarutirwo mwaka wa 2024, gũkũ agĩtarĩria atĩ ũthuthuria makĩria no ũgũthiĩ na mbere. 418 candidates were reported to have engaged in examination malpractices compared to 614 candidates in 2024. Investigations are ongoing and any individual institution found culpable will face the full force of the law under the NEC Act 2012. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ciĩko cia ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo gatagatĩ ga atumia kũrĩ ciana nĩ ciongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 9.3 nginyagia kuma gĩcunjĩ kĩa 7 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 9.3 mwaka mũthiru, na nĩ kũringana na ndari cia rũhonge rwa kũhũrana na mĩrimũ ya kũgwatanio. Ũũ nĩ thengia gũkorwo bũrũri wa Kenya ũtacũkĩtie makinya manene harĩ kũhĩtana na ũtambia wa vairasi cia mũrimũ ũyũ. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya nĩ ũkinyũkĩtie makinya manene harĩ kũnyihia wongerereku wa kũgwatanio kwa mũrimũ wa mũkingo nĩguo HIV kuma kũrĩ mami nginyagia kũrĩ mwana, kuma gĩcunjĩ kĩa 35 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 9 mwaka-inĩ mũhetũku, kũrĩ na mĩhĩnga ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ kuo. Riboti ya ndari ya ica ikuhĩ yonanĩtie kuongerereka gwa kũgwatanio kwa mũrimũ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ igana gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ a kuma ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyagia 19, kuma harĩ namba ya arwaru 2083 mwaka-inĩ wa 2023 nginyagia andũ 2799 mwaka mũhetũku. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kanjũ ya gĩbũrũri ya kũgirĩrĩria mĩrimũ Douglas Bosire augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kuongerera mathomo makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnyihia wongerereku wa mũrimũ ũyũ. We have made progress. 2 decades ago, we were losing about 100,000 Kenyans each year due to AIDS-related illnesses. 2005, which is exactly 2 decades ago, we lost 110,000 Kenyans due to AIDS-related illnesses. In the same year, we had 94,000 new HIV infections. In the year 2024, we lost 21,000, a reduction from the 110,000 2 decades ago, and also we had 19,991 new HIV infections. Arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ marĩ na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ kũgwatania mũrimũ ũyũ, arĩa monanaga kĩmwĩrĩ ahũra ũmwe na gĩcunjĩ kĩa 19 harĩ igana, nao arĩa methecaga cindano marĩ na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Riboti ĩno yonanĩtie mbeũ njĩthĩ a mĩaka 10 nginyagia 19 nĩ monanaga kĩmwĩrĩ matekũhũthĩra njĩra cia kwĩgitĩra. We are going to be focusing on adolescents and young people, not because that is the only group of concern, but we know that the future of the nation depends on a healthy, economically productive, skilled and educated generation of young people. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũbango wa kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa mũkingo na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ na SCOP ndagĩtarĩ Andrew Mulwa augĩte kũrĩ na ũnyihu wa aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũu, ĩndĩ akiuga arwaru mirioni 1.3 a mũkingo nĩ makoretwo makĩamũkĩra ũrigiti. Oho augĩte nĩ marahũthĩra njĩra ciothe gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ nĩ ũrahũranwo naguo na kũgirĩrĩrio gũtherema, gũkũ andũ 21,000 makĩandĩkithio o mwaka kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. We have 20,000 new infections and 21,000 deaths, and that therefore we have not yet reached epidemic control. There is some last mile activities to be done. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Rĩu tũgũkĩre ũteti na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ athingatĩte atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia metĩkĩre kũhũndũka thirikari-inĩ. Arĩtie ũũ akĩorota atongoria a mũng'ethanĩro arĩa arauga marahĩtithia mũingĩ na kũmaumithia moguni ma thirikari. Ekwaragia hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra mũingĩ njeki mwena wa Kĩaritha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Akiaria arĩ mwena wa Kĩaritha-inĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhũra mũingĩ njeki, Deputy President Professor Kithure Kindiki augĩte ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩthonjera thirikari ya President William Ruto na kũrĩa akoretwo akĩhaithia atongoria amwe kũmũrũmĩrĩra nĩguo magathurwo. Kwa hivyo mbunge akianza kiherehere na kimbelembele na matusi, yeye ataonekana ni shujaa, ataonekana ako na misuli, lakini eneo lake la bunge wananchi watataabika, kwa sababu wakati kule kwingine kunaendelea, barabara zinajengwa, maji inawekwa, stima inawekwa, yeye kama kazi yake ni kutusi serikali, kutusi rais, kutusi kila mtu, atapata maendeleo yoyote? Niguo kana tiguo? Thira fire. Kindiki orĩtie atongoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ gũcoka thirikari-inĩ nĩguo mateithĩke kuma kũrĩ thirikari. Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi, mwanaume kamili, mama kamili, hata hali ya anga ikiharibika, unakaa ngumu pale, unatetea ukiwa ndani, kwa sababu ukitoka nje huwezi tetea ukiwa huko nje, ama namna gani jameni? Atongoria arĩa mauma kuo kiuge megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩrĩho kwa ihinda rĩrĩ kuona gũkũ nokuo mangĩgunĩkĩra. Niandamane unyo kwa unyo na wao ili tulete barabara zote, tumalize maji, tumalize na niambie watu hii Mathira hakuna kazi itakwama. Gutire wira ukurugama guku tuthie na mbere. Eka wega nekero ni eka atia muthurirwo ni atũrona ritho rĩa tha, ni atũrona ritho rĩa tha, na ithuĩ kahinda gakinya nĩ nĩ aria wega mũno, auga tũikare hau thutha tũhorei. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga marĩ na mĩeri 3 arĩmi a iria matarĩ mararĩhwo, kũrĩa orĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ marĩhwo mathirĩ mao. Te watu wa Kieni kidogo hii sikukuu inawasumbua. Kwanza wale tunauza maziwa yetu kwa KCC tuko mwezi 3 hatujalipwa. Na hii sikukuu kidogo tunaona inaweza tucheza. Tafadhali cheza kama wewe. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na ciĩgiĩ ũteti nocio tũgũkorwo tũkĩrung'a thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ĩndĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo. Ithurano ici igekwo mũthenya wa Aramithi ya kiumia gĩũkĩte, na ũrugarĩ wa kambĩini cia ithurano nini mũrathiĩ na mbere na gwakĩrĩria makĩria gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Mbeere ya Rũgongo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwe ũratongoria mwahu wa thirikari kũhũrĩra ndebe Leo Muthende wa kĩama kĩa UDA, rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua aratongoria kũhũrĩra ndebe Newton Karish wa kĩama kĩa DP. Ũngĩ ũrĩ hĩtahĩtano-inĩ ĩno nĩ Duncan Mboe wa chama cha Kazi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ Minister Moses Kuria. Johnson Mũrĩithi nĩ araikia kabirũ ciĩgiĩ ithurano nini cia Mbeere North. Nĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North thĩinĩ wa kaunti ya Embu kũrĩa thirikari na mũng'ethanĩro mang'ethanĩire magĩetha kura 55,144 thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩtigwo ũtheri thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Geoffrey Ruku gũtuĩka minista. Wa kĩrĩa kĩronekana ta gũthimana vinya gatagatĩ ka ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua o vamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Kithure Kindiki thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, mothe mang'ethanĩire thĩinĩ wa Mbeere North, gũkũ Gachagua akĩnyita mbaru mũbũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa DP nĩwe Newton Karish, gũkũ nayo thirikari ĩkĩnyita mbaru mũbũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti ya kĩama kĩa UDA nĩwe Ronald wa Muthende. Hujatuwekea maji, haujajenga kanisa, saa hii unakuja unatuambia ati wewe kiongozi wa nani? Waende asiende, waende wasiende. Si mimi nilitangazia nyinyi, tumefungua hoteli ya Kasongo na Soprano na Ruku na Karinda na Muthende. Rigathi Gachagua na mbũtũ yake ĩtongoretio nĩ Justin Muturi maratinda thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North magĩkĩra kambĩini Newton Karish, gũkũ nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri o vamwe na ngavana wa Embu nĩwe Cecily Mbarire magĩtinda thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North magĩkĩra kambĩini wa Muthende. Huo mpango mko nao wa kuleta maaskari tano tano kwa kila kituo cha kupigia kura, ati wamevaa maguo ya raia na watahadharisha. Wanakuja na matusi hapa, kutusi viongozi wa hapa Embu na mbele hapa, wanakuja hapa kupiga wananchi. Hatutakubali. Sasa pesa ya Kasongo watu wamekula, wamekula. Kasongo amenyolewa. Kasongo anyolewa asinyolewe? Kasongo anyolewa asinyolewe? Nake president etagwo atia? Na deputy president etagwo atia? Na CS etagwo atia? Ati muthiete ku? Guku muri gwetagwo atia? Utuku ni turi andu i. Rucio tugaukirira u. Auke nuriku? Mweri 27. Ahurwo na ndege, akahurwo na guku thi. Ruto agaita mbeca guku itahia na mbeca. Ahure mwana uyu witu. Ni mukurugama nake. Ni mukurugama nake. Kwanza, kitu ya kwanza, wewe ni nominated deputy president. Ule mtu tunajua kama deputy president ya watu ni mtu anaitwa Riggy G hapa. Inooro FM, njitagwo Johnson Mũraithi. Haya, ndeto nĩ weyo na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmanĩrĩra na kambĩini cia ithurano nini cia kiumia gĩũkĩte, na mũno makĩria gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ona hihi bũrũri-inĩ guothe, hamwe na gĩcigo kĩrĩa kĩrongoreirio mũno mũno nĩ gĩcigo kĩa mbere ya rũgongo, nĩ amu ĩroneka ĩrĩo nĩkĩo gĩthima mbũri kĩa nũ wĩna icoka nene gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, na gatagatĩ ga kambĩini ici tũkona mũnini wa president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, kana ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua na Professor Kithure Kindiki. Hihi no nyende kũigua woni waku, hihi ũrĩa ũkoretwo ũkĩona kambĩini cia ithurano icio, na ũrĩa hihi ũngĩkorwo ũgĩtara ahũranĩri ũndũ ũmwe na arĩa maratongoria kambĩini ũhoro wa kũiga thayũ, ona ningĩ hihi ũrĩa ũngĩtara mũingĩ wa mbere, tondũ hihi ona maũndũ maya mothe magĩthira, mũingĩ wa mbere nĩguo gũkorwo ũkĩenda gũtungatwo nĩ atongoria kana mũtongoria ũrĩa ũgakorwo agĩcagũrwo gũtekũmakania nĩ wa mwahũ ũrĩkũ. No tũkũigua nginya kũrĩ andũ arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũteti, na nĩgetha rĩrĩ twatigaria kiumia kĩmwe tũkĩmenye hihi gĩthurano gĩkĩ gĩathiĩ ũrĩa gĩgathiĩ rĩ, ũguo nĩ kuga atĩa harĩ mwerekera witũ wa ũteti meharĩria-inĩ ma ithurano cia mwaka wa 2027. Tũgĩtigana na icio cia ithurano nĩ atĩ maobitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ a ũici wa Kibikibi taũni-inĩ ya Murang'a, ũndũ ũmwe na kaunti ya Kirinyaga. Erĩ aya mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kũrumio mbara ya ndũndio nĩ mũingĩ. Na rĩu kamanda wa borithi Murang'a Kemboi Kimaiyo nĩ amenereirie ciĩko cia mũingĩ kuoyaga watho moko-inĩ. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Makĩria ya nduthi 100 kaunti-inĩ ya Murang'a nĩcio ciyĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6, ciĩko iria ciĩhĩrĩirie taũni-inĩ ya Murang'a, Mũkũyũ na matũũra marĩa marigicĩirie. Na nduthi yakwa ĩiyirwo kwĩ mũthenya wa Tuesday thaa 3 cia ũtukũ, harĩa ndetĩtwo nĩ mwanake ũmwe wa acio manyitĩtwo mandware ndĩmatware mwena wa Kĩharũ, na nĩguo makorirwo makĩnia attack mena angĩ erĩ mena mabanga, na nĩho mahotire kũnjoha na kũndunya thutha kũgiana nao thutha wa ndagĩka ta 25 ũguo. Atwarithia nduthi makoretwo mategũkoma nĩ gwethana na ekinaĩ aya na arĩa mamagithĩtie thayũ, kũrĩa mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ marahithũkĩire erĩ aya na kũmarumia mbara ya ndũndio mbere ya mahonoketio nĩ maabitha a borithi. Twahota kũnyita aici erĩ poti harĩa yakinya iratũkinyia kuma thaa 6, na tũrathiĩ nginya kũrĩa nduthi yaigĩtwo kũrĩa gwĩtagwo Kĩmbĩmbĩ, na tũrathiĩ tũrakora icunjĩ imwe cia nduthi, tondũ andũ aya maiyaga nduthi matwara Kĩmbĩmbĩ ĩthiaga ĩgatinangio, yatinangio kana ĩgacenjio ĩgatwarwo he nduthi ĩngĩ. Ũmũthĩ naguo mwĩkũĩrwo ũngĩ yahithũkĩrwo mwena wa Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nduthi cia kũiywo. Na andũ a boda boda tũmere ona andũ manyitwo suspect matikahũre, tondũ moraga tũtingĩona information nĩgetha tũhote kũnyita andũ acio angĩ, tondũ of rate andũ nĩ maiyĩtwo kibikibi, na kũrĩ cases andũ a boda boda manyita suspect makoraga ona gũkũ Murang'a marĩ kuo arĩa moragĩtwo. Koguo tũrahoya andũ a boda boda matigatikage law into their hands. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Kemboi Kimaiyo agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, augĩte mecemba gwethana na arĩa othe magwetetwo magĩkuruhanio na njame. So we urge all of them, when they get a suspect or when they see the police intervening on some issues, they give the police ample time so that they can deal with the issue at hand professionally without causing more harm to the public or to some suspects. Maybe a suspect is a suspect. If he may be taken to court and declared innocent. Na kama ungeua hiyo suspect, ungekuwa umeua an innocent person. So we urge all of them that let us cooperate And we urge the members of the public again to not shy away from giving us information concerning certain issues of security concern, and we shall act swiftly. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu? Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa wodi ya Narok Town na kĩama kĩa UDA Robert Kanyingi nĩorĩtie mũingĩ wa taũni ya Narok ũkamũcagũra akiuga nĩakamarutĩra wĩra gũkũ atungatĩri matongoretio nĩ Abraham Sitienei makĩũria mũingĩ wa taũni ya Narok wĩtĩkĩre gũikara na thayũ na matigetĩkĩre kũhũrithanio nĩ ateti kuona ona gĩthurano gĩathira megũthiĩ na mbere gũikara hamwe. Ama hii ward yetu iko na makabila mingi, iko na jamii yote ya Kenya. Nataka tushikane, tukue kitu moja na tuache ukabila, kwa sababu kiongozi mwenye anasimama mbele yenu ni kiongozi mwenye anapenda amani. Naomba kura zenyu mjitokeze kwa hiyo siku. Tunaomba amani. Vijana msijiruhusu kutumika. Hakuna adui ya mtu mwingine. Kaputa sio adui ya Masikonde na sio adui wa ndugu yetu Kudate. Wote ni marafiki. Msiruhusu ya kwamba kaunti yetu ichomeke kwa vitu isiyokuwa na maana. Kwanza ningependa sana kuwashukuru wanabodaboda kwa utulivu na unyenyekevu ambao umekuwa naye kwa muda huu wote. Kenye tu ningependa kuwaomba, naomba tu mkuwe waangalifu, mkuwe wanyenyekevu na msitumike na wanasiasa. Andũ-inĩ a Inooro kĩmũrutio kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Nĩ aikari itũra rĩrĩa Ng'othi thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea makiuga nĩ matiganĩirio. Marima maya mathire tondũ gũkũ kwarimagwo nyanya tene rĩu kũrarimwo mũcere. Na nginyagia kũndũ gũkũ ona ti kũirige ona ti ta atĩa, nĩ wa thirikari ya gũkũ ndĩrarigwo nĩ ya wĩra ũrĩkũ, nĩ wa ndĩrarigwo wĩra wao nĩ ũrĩkũ. Tũtirĩ barabara, tũtirĩ thitima, wĩra wanyu no gũthiĩ gwĩtongia, ithuĩ ithuĩ andũ ũcio wanyu mũtituonaga, gũtirĩ barabara ona ĩmwe, gũkũ guothe nĩ maeka matheri, thirikari nĩ yatũtiganĩirie. Mugĩte nĩ mekwenda ũthii wa na mbere ũkĩonekana thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Ng'othi o ta matũra marĩa mangĩ marigicĩirie thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Haha marĩtwa etagwo Josephat Kariũki wa Waititũ, gwitũ nĩ itũra rĩa Ng'othi, na tũthondekerwo barabara nĩ tondũ barabara nĩcio twĩna bata nacio. Ngai amũrathime Inooro na inyuĩ nĩ gũka gũtũteithĩrĩria na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na Inooro Ngai arĩtũrie, Ngai amũrathime. Ingĩra thirikari ĩrĩa ĩkuo ihinda rĩanyu nĩ rĩgũkinya, tũtigarĩtio ĩno rĩ mĩaka ĩrĩ, nĩ mũkũinamia ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũthuraga, ithuĩ nĩ ithuĩ andũ ũcio wanyu, na mũkũmenya ithuĩ ihinda rĩrĩ tũrauga one term. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Ng'othi, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Kũringana na rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA, andũ 4,200 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ya barabara mwaka ũyũ, na gatagatĩ kaya 1,085 nĩ atwarithia a nduthi, namba ici arĩ ta mbathi 20 cia gũkua andũ 52. Arĩa manahonoka gĩkuũ kumana na mĩtino ya nduthi makiuga maita maingĩ mĩtino ĩcũngagĩrĩrwo nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. He mũndũ ndakuĩte twarĩ nake, nĩ ndamwĩrire nduthi ndaigua ta yathira mburĩki. Tũthiĩte he handũ harĩ na gĩthioro kĩarĩ kĩnene, no tũgĩkinya gĩthioro-inĩ kĩu na kĩarĩ na mabati maya ma kũrigĩrĩria njĩra-inĩ, yani mwena-inĩ gĩthioro-inĩ, hau nĩho ndagerania na ũkĩona nĩ ndaremwo. Hapo ndio watu walikuja wakanisaidia juu mtu wa tuktuk hakusimama. George Okelo wa mĩaka 35 akiuga atigirwo na thĩna wa mũnyiginyigi ũrĩa wacenjirie mũtũrĩre wake kaimana. Nakuwa naambiwa nilikaa ICU 5 days. Siwezi beba kukiwa na baridi na siwezi beba muda mrefu juu nikifikisha hata 300 bora nipate ile kitu nitapata hata kama ni saa 3 saa 4. Ici nĩ ndeto kĩmũrutio Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Murang'a Mwangi Njũgũna nĩwe wikĩtie rĩtana kũrĩ atumia bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ rĩa kũmoria kwagaga kuoha ciana cia tũhĩĩ diapers mathaa maingĩ. Nĩ tũrera aciari ũhoro wa diaper, tũgĩũka kũruithia ciana rĩ nĩ tũrona kwĩna thĩna tondũ ciana iria irohwo na diaper ta kwanja mathaa 24 nĩ ũrakora atĩ kĩga nĩ gĩacokire na thutha na nĩ kanini nĩ gwethererwo karethererwo. Augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mathĩna maingĩ kũrĩ mwana wa kahĩĩ, akiuga nginya rĩmwe Arigitani arĩa mararuithia mwana wa kahĩĩ nĩ marakorwo na thĩna mũingĩ. Koguo twakĩũria aciari aitũ, please, atimia, tigai gũikara ciana citũ cinjohe diaper. Nĩ muonaga ciana cia Mathai irekagĩrĩrio ũguo no gacuka. Koguo kĩga kĩu gĩgĩcoka gũthiĩ kũrua gĩgakorwo nĩ kĩga kĩega, na handũ ha kũhũthĩra diaper nĩ mahũthĩre taurũ ĩrĩa yagĩrĩire. Ona diaper ĩyo no ĩhũthĩrwo no mathaa matarĩ, ti hĩndĩ ciothe, mũthenya, ũtukũ. Metha-inĩ ya ndeto kĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asante, na twagĩcokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũgĩtũmathĩra ndeto kuma ituri ngũrani cia bũrũri, na nĩgetha tũgagĩikara tũrĩ andũ mataũkĩirwo nĩ marĩa marahanĩka kuma kona ciothe na kuma mĩena yothe ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana ũkũigua rũgambi rũu ũkamenya nĩ twarĩkia kũrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na otoguo ngũkũgweteire hau kabere, it's a political Friday, kana ũmũthĩ tũrarĩrĩria cia ũteti, na hatarĩ nganja ũteti ũrĩa ũcacĩte mahinda-inĩ maya nĩ wa ithurano nini iria cigatagabanio mũthenya wa Thursday tarĩki 27 mweri ũyũ tũragĩtiriha wa 11. Tuonaga arĩ kũraihu IEBC ĩkiuga ithurano nini igekwo mweri 27 wa November, tũkaigua arĩ kũraihu. Rĩu twatigaria wiki ĩno ĩmwe tu na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrika ithurano-inĩ icio. Nĩ ithurano igucĩrĩirie ũrugarĩ mũnene mũno mĩahũ-inĩ yothe ya ũteti na nginyagia kũrĩ Akenya, tondũ generally Akenya nĩ andũ mendete ũteti mũno, nĩ andũ makuagwo mũno nĩ mawĩigwi ma ũteti, na thaa ici ona ũngĩthiĩ nenda-inĩ kana ũthiĩ handũ hena discussion ĩkonainie na ũteti ũcio, nĩ ũragĩkorwo ũkĩona ũrĩa andũ maragĩcanjamũka kana magagĩkorwo makĩenda kũheana woni wao na mũndũ gũkĩgiritania na ũrĩa arakĩnyita mbaru. Hwainĩ ũyũ tareke tũrongorerie kĩrĩa gĩtukuhĩrĩirie kĩa Mbeere North thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Nĩ gĩturwa kĩmũrĩkĩtwo na maitho maingĩ mũno mũno, na marĩa manene mũno nĩ ma ũteti. Nĩkĩ? Wa mbere, thirikari kũhĩtũkĩra mũhũranĩri gĩtĩ ũrĩa marũgamĩtie wa kĩama kĩa UDA ũgwĩtwo Mũthende ĩrenda gũkorwo ĩkĩonania icoka ciayo. Gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ahagũrirwo, gwĩtuĩka gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩakorwo gĩkĩyahũrania na thirikari kana gĩtirahe thirikari ũnyiti mbaru mũnene mũno. Na rĩu thirikari ĩrenda gũtũmĩra gĩturwa gĩkĩ kana gĩthurano gĩkĩ kuonania kana hihi marĩ ona mayũ thĩinĩ wa gĩturwa, thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Thirikari kũhĩtũkĩra candidate wao Leonard Mũriũki wa Mũthende kana Leo, ĩngĩhotana hatarĩ nganja no ĩkorwo ĩgĩkinyĩra na yuge kũna makĩria mũno President William Ruto atĩ niĩ ndĩranyitwo mbaru thĩinĩ wa ituri ciothe including gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mũng'ethanĩro naguo ũrenda gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩthima mbũri gĩa kuonania atĩ mũingĩ na mũno makĩria wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũtete mwĩhoko na thirikari na ndũramĩnyita mbaru, na nĩkĩo tũrona ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩhũra campaign, na nĩgetha ũrĩa akoretwo akiuga rĩ, kuoneke kana hihi ũhoro ũcio nĩ wa ma kana ti ma. Na nĩkĩo gĩthurano gĩkĩ gĩna kĩrakorwo gĩkĩrorwo, na ona tũngĩrora ũrĩa campaign cikoretwo igĩtabanio, ciratabanio ta campaign cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa ũrĩa ciatabanagio hĩndĩ ya gĩthurano, I mean hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee. Na nĩ tuonire ũrĩa gĩthurano kĩu gĩathire, na mwena wa thirikari ũgĩconorwo mũno, na kĩama kĩa UDA gĩgĩkorwo kĩna mũmbunge wa mbere ũrĩa nowe mũmbunge nginyagia mahinda-inĩ maya ũgwĩtwo Kawanjikũ. Na nĩ gĩthurano gĩakorirwo rĩu gĩgĩcora mbica ya ũrĩa ithurano cia mwaka wa 2022 ingĩthiĩ, na nĩ ma tũkĩona ciacokire kuoya mwerekera ũcio wa gũkorwo arĩa makĩonekaga me mũng'ethanĩro matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president hĩndĩ ĩyo William Ruto, nĩo magĩkorirwo magĩkĩgĩa na ũhotani. Ũguo nĩ gĩthurano tũkũmũrĩka na njĩra nene mũno, nĩ amu maumĩrĩra nĩ magakorwo magĩtaũrwo na njĩra itiganĩte. No harĩ maya mothe rĩ, no nyende twĩyũrie hihi mũingĩ wa Mbeere ya rũgongo ũrĩ na wĩyathi wa gwĩthurĩra Mũndũ ũrĩa mangĩenda kana mũndũ ũrĩa marona ena ũhoti wa gũkorwo agĩkinyanĩria matanya mao ĩ, kana nĩ gũtindĩkĩrĩrio ũgũtindĩkĩrĩrio mũndũ ũrĩa megũthura? Nĩ kĩũria ingĩenda tũkorwo tũkĩũria, tondũ kaingĩ ona aikia a kura nĩ tũrutagwo mahĩtia mũno thutha wa ithurano, tũkerwo rĩmwe tũthuranaga na emotions kana na mawĩigwi, no tũtithuraga candidate tondũ arĩ na ũhoti wa gũtũrũgia kuma ngathĩ ĩno gũkinya ĩrĩa ĩngĩ. Ithuĩ twĩ haha gũkũmenyithia marĩa mothe magakorwo magĩthiĩ na mbere na nginyagia gũkinyĩrĩra atĩ nĩ kwanĩrĩrwo maumĩrĩra. Hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ? Ũtaũku. Ndĩreke nyambĩrĩrie na woni wa Gĩtawal Magogo kũrĩa Kĩnangobu. Niĩ ingĩenda andũ a mbere ya rũgongo maheo wĩyathi wa gũthura ũrĩa mekwenda hatarĩ gũthing'ĩrĩrio ona kana kũhakwo. Nĩ ngatho mũno ithe wa Gaceri. Nĩ matige ũrugarĩ wa ũteti tondũ mũhotani no ũmwe tu, ũcio nake nĩ John Mũthoga wa Kĩamatheri kũrĩa Gĩthumu. Fidelis, ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ arĩa marenda gũthurwo nĩ mũingĩ nĩ matabanie kambĩini cia thayũ, hatarĩ nganja nĩ cia bata mũno. By the way, ithurano ici ona tũkiuma nja rĩu ya mbere ya rũgongo, gĩthurano kĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩmũrĩkwo na kĩu nĩ ũndũ wa ngũĩ nĩ gĩa kũrĩa Kasipul kũrĩa mwena wa Nyanza. Kũu tuonete nginya andũ magĩkua ngaheha-inĩ cia ithurano. Ũguo nĩ wega ona kambĩini igĩtabanagio igakorwo igĩtabanio na njĩra ya thayũ, na nĩ tũrakĩonire IEBC ĩkĩmahũra baĩni, ahũranĩri erĩ anene marahũrwo baĩni ya o mũndũ ciringi mirioni 1, na tũgakĩhoka nginya gũthiĩ na mbere kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩgũkorwo ĩ maitho mũno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ahũranĩri iturwa na arĩa maramanyita mbaru matinauna mawatho ma gĩthurano, na nĩ tũkĩonire maratathi ma ithurano nĩ makĩrĩkĩtie gũkinya. Rĩrĩ kambĩini cia ithurano nini nyitĩte thing'a, atongoria a mĩahũ ya mĩrengo yothe nĩ mararumana na ti wega. Ũcio nĩ mzee Mwangi Njogo wa kũrĩa mwena wa Tetũ Nyĩrĩ. Akenya maiganĩre iturwa iria irathuranwo, atĩ ndakũnyita wega mũndũ gwĩtwo Mũthũĩ wa Wainaina. Haya, reke nyambe njigue nake Njamba wa Makutano ekuga atĩa. Gĩthurano kĩa Mbeere North kĩrĩa kĩmũrĩkĩtwo mũno, niĩ ingĩũria aikari magĩthurana mathurane na thayũ, matigathikĩrĩrie ateti, no marore mũhũranĩri gĩturwa ũrĩa ũngĩmateithia magĩikia kura ciao. Haya, na ngĩhoka nĩ makĩigua ũtaro ũcio waku mũthuri ti Njamba wa Makutano. Akenya nĩ mathurane na njĩra ya thayũ gũtekũmakania nũ ũkahotana. Okay. Asanti sana, na no ngũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu ta ũrĩa mũracitũma. Ona Pastor Gatiba no ndakuona. Rĩu njĩtĩkĩria twambe tũigue woni ũngĩ wa mũndũ ũkĩũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti, mũthuri wĩ haha twĩtaga rĩmwe na rĩmwe, na nĩgetha tũigue kuma ritho-inĩ rĩake rĩ, impact ya maumĩrĩra ma ithurano ici rĩ nĩ ĩrĩkũ, na nĩkĩ gĩtũmĩte gĩcigo gĩkĩ kĩgucĩrĩrie interest nyingĩ mũno mũno kuma kwĩ mwahũ wa thirikari wa mũng'ethanĩro na nginyagia kuma kũrĩ Akenya, atĩ maitĩrĩire mahinya mao mothe gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ matiga na thutha. Kana nĩ mũrona Rigathĩ wa Gachagua aragũtha gũgĩthĩra andũ mũrango thinacara rũcinĩ mũtarĩ mũrokĩra, agakũrokĩra na gĩkombe gĩa cai. Mũnini wa president nake aramuma thutha, nake tũrambia kũmuona nginya akĩnyua cai kibandaski-inĩ na mandathi. Anyway, reke rĩu twambe tũnyite ũgeni Jonathan Kamau na tũrehere mũthuri ti Ikua nĩgetha tũteithie kuona ithurano ici hihi na ritho rĩngĩ. Karibuni sana Jonathan. Ngatho cia mwanya Fidelis na tũgwagĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Rũgongo, na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gĩkĩrĩ na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti nĩwe ĩtagwo Ikua wa Mbote, na kũrĩa Mbote ngwamba ngũrie Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo megũkorwo makĩruta mwerekero ũrĩkũ wa ũteti thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya? Thank you mũno Kamau. Gĩthurano gĩkĩ ũrona kĩa mbere nĩkĩo gĩthurano kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩ set pace thĩinĩ wa siasa iria igũkorwo igĩkwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya 2027. Na ũngĩrora wega nĩ ũkũmenya haha nĩho rĩu thirikari ĩgũkorwo ĩgĩkĩra mũkonde kũmenya kana hihi gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩamĩsupportete mũno mwaka-inĩ wa 2022 kana bado marĩ o hamwe, tondũ ngwĩciria nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩhenia president atĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kũrĩ njĩra angĩgerera gũgĩcokia, na rĩu nĩ hĩndĩ icoka mareciria hihi no mahote gũthima na icoka icio kũrĩa Mbeere North. No ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ angĩkorwo gĩthurano gĩkĩ kĩa Mbeere North nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana hihi Newton Karish nĩ egũkorwo akĩhotanĩra gĩthurano gĩkĩ ũrĩa tũreciria nĩguo kũrĩ, tondũ nĩguo ground ĩrakiuga, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcoka drawing board-inĩ, tondũ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmenya gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩrĩkĩtie gũkũra, na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩra mũkonde ndeto ĩyo atĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩrĩkĩtie gũkũra na gĩgathiĩ mwena wa mũng'ethanĩro, na 2027 nĩho rĩu mbara ĩrĩa nene mũno ĩgũkorwo ĩkĩhũranĩrwo. Atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru marahũrĩra mũndũ ũrĩa manyita mbaru marebe na mũthingi ya ũthii wa na mbere. Ũũ nĩ kuga atĩ aikari a mbere ya rũgongo mangĩcagũra mũndũ wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro matigũkorwo makĩona tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Mbeere North kana andũ a Kenya nĩ maramenya wega mũno atĩrĩrĩ, angĩkorwo mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ndũkoretwo ũgĩtũrehera maendeleo rĩ, angĩkorwo hihi ũrenda gũtũmĩra gĩkĩ as a ta mũtego, kana hihi kuga atĩrĩrĩ warega gwĩka ũũ ndigwĩka ũũ rĩ, kĩũria kĩrĩa Kenya aingĩ ndĩraigua makĩũria gũkũ matũũra-inĩ maroria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ndũneka maendeleo mĩaka ĩtatũ ĩrĩa ũrakoretwo wĩ thirikari-inĩ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtũma tũgwĩtĩkie atĩ nĩ ũgwĩka maendeleo mwaka ũcio ũmwe na nuthu watigara? No nĩ ngwenda andũ arĩa me thirikari-inĩ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya mwaka wa hiti nĩ mũkinyu, na nĩ ũĩ wega mũno ndũhoyanagwo rigi. 2026 nĩ mwaka wa campaign. Koguo ũhoro wa maendeleo rĩ, mũndũ wothe ũtarĩ ũrona kĩndũ kuma kũrĩ thirikari ĩno rĩ, nĩ atige gweterera atĩ nĩ ekũreherwo 2026, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya wĩhũge. Mũndũ wothe agakorwo akĩambĩrĩria gũthiĩ kwĩyethera kaũndũ kanyamũ karĩa kuona. Koguo gũtũmĩra development as a campaign nĩ kũgeria kũhoodwink, kana hihi nĩ kũgeria gũcokia andũ mwena waku makiuga atĩrĩrĩ, hi na nĩ mabarabara ĩyo nĩ tũramĩbatara ĩ, reke tũmũhe nĩgetha twĩkĩrwo barabara iria cieranĩirwo rĩrĩa gũtarĩ na ngayũkano rĩ, iria cieranĩirwo rĩrĩa gũtarĩ na nditimũrano rĩ, itirĩ ciakwo. Ĩno yanyu rĩ, mũreciria gwakwo atĩa? Koguo andũ mena ciũria icio, nĩcio maraikara makĩũragia, nĩcio maraikara magĩcokagĩria, tondũ to kũria maroria, nĩ maroria na magacokeria na makona anja. Na kwa maoni maku Ikua wa Mbote, nĩkĩ gĩtũmĩte gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩa mbere ya rũgongo kĩgucĩrĩrie maitho ma bũrũri gũkĩringithanio na icigo ingĩ 22 kũrĩa kwĩna ithurano ingĩ nini? Ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũhiki mũthaka, na mũhiki mũthaka etagwo Kĩrĩma, na Kĩrĩma rĩ nĩ Mount Kenya region ĩyo yothe. Nĩ ũĩ wega mũno gĩkabũ kĩu gĩũkaga kĩmbemba-inĩ gwakinya nĩ gĩthurano-inĩ gĩa presidency. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgakorwo akĩhota gwathana e mũgĩkũyũ kana atarĩ mũgĩkũyũ, kĩondo kĩu no nginya agakorwo ena kĩo thĩinĩ wa gĩkabũ gĩake. Ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩondo kĩa mirioni 4, mirioni 5 thĩinĩ wa gĩũthi gĩothe kĩa presidential, wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũgĩbatara kũruta na kũrĩa nja atĩ nĩgetha ũhote gũ-compensate mirioni icio 4, mirioni 5 nĩ wĩra mũritũ mũno. Na nĩ wonire nginya 2022 President Uhuru nĩ aremirwo nĩ kũ-consolidate gĩkabũ kĩu, na nĩkĩo gĩatũmire Azimio ĩhotwo. Ona kana difference yarĩ kũra nini atĩa, hau nĩho Azimio yahoteirwo, thengia gũkorwo nĩ marĩ na hinya mũnene mũno. No nyingĩ moimĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ nĩmo megũkorwo makĩonania ũrĩa 2027 gũgaikara. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua andũ magĩthiũrũrũka gũkũ makĩaria ũhoro wa one term, arĩa angĩ magathiũrũrũka makoiga nĩ marenda gũcenjia thirikari, Kenya kwĩna ituĩka rĩa gĩsiasa atĩ to nginya wathurwo wĩ president to nginya ũnine mĩaka 10, wathurwo ũgakoragwo ũkĩmenya wĩra waku nĩguo ũgagũtetera harĩa kabere, na nĩguo generation ĩno ĩkuo ĩroiga atĩ gũtirĩ handũ twandĩkanĩire katiba-inĩ atĩ wathurwo rĩthiaga mĩaka 10, twakũheire katĩna ka mĩaka 5, waremwo nĩ wĩra tũgakũinũkia, wahota wĩra tũgakwĩra thiĩ na mbere. Na rĩu hau nĩho ũhoro wothe ũkoretwo. Ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ tũkĩrĩkĩria ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Bwana Ikua Mbote? Meciria makwa ngĩrĩkĩrĩria, Kamau, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta. The future of politics ya Kenya ĩranditamine rĩu. Ituĩka hingo ciothe rĩngĩkagĩa nĩ kũgĩaga na maũndũ manene mũno marĩa mathiaga na ũgarũrũku mũnene mũno ũrĩa ũkaga. Ũgarũrũku wa gĩsiasa na siasa cia Kenya ũkuonekera haha, tondũ ndakwĩra ũũ, ũngĩkorwo kĩoneki kĩrĩa kĩna United Opposition gĩa gũkorwo gĩgĩtua President Ruto one term president nĩ gĩkuoneka, ona ũrĩa ũgoka Agoka emenyereire mũno makĩria na wathani na mwathanĩre wa bũrũri wa Kenya nĩ wacenjia na ũracenjeria haha. Bũrũri wa Kenya ndũgathwo ũrĩa wathagwo rĩngĩ, tondũ nĩ ũrĩmenyaga o ũũ wega wĩ kũingĩra ti hinya wa rũhiũ kana hinya wa jeshi ũngĩtũma ũikarĩre gĩtĩ kĩu mĩaka 10, nĩ hinya wa mũndũ na kura yake. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku Ikua Mbote, na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga ũcokie mwaro kũrĩ mwena wa Studio Fidelis. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Asante, nĩ ngatho mũno Jathani mwĩna mũthuri ti Ikua Mbote, na nĩ twakĩigua muonere wake wa ithurano icio. Na rĩu ngwenda tũigue woni wa Akenya, tondũ onao no marakĩona marĩa marathiĩ na mbere, nĩ moĩ gũthoma ũteti wa bũrũri, na ona nĩ mahotaga hihi gũgĩtua matua makinyanĩru. No mbere ĩyo reke nyone kwa SMS ndũmĩrĩri iria ũthiĩte na mbere na kũndũmĩra. Fidelis, gĩthurano gĩkĩ kĩnini harĩ mbere ya rũgongo gĩgũkorwo kĩrĩ kĩonereria. Niĩ njĩtagwo 2W kuma kĩrĩa watuka kũrĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ateti nĩ metheme ũteti ũngĩrehe muku na rũmena. Ũcio nake nĩ Grace kuma kũndũ kũretwo Thũngũri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũyũ nĩ Francis kuma Embu Manyata aini. Kwanja inyuĩ andũ a mũndũ wa mbere angĩnyandĩkĩra no njigue ngenete mũno, menye hihi kũu ũrugarĩ ũhana atĩa na kana ũrĩa tũrona nĩguo ground gũtariĩ. Francis kutoka Embu Manyata, nĩ wakĩnjĩra we korwo nĩ ũrathura, na tondũ ndona wĩ wa Manyata we ndũrĩ wa mbere ya rũgongo, no nĩ wanjĩra ũrĩa ũngĩthura. Fidelis, ma one term kana ma two term ti agenda, turenda thayũ. Ũcio nĩ njamba ya matanya e Bahati Naikuru. Nake Karanja wa Ngoinĩ Kĩrĩinĩ arauga andũ nĩ merute ũkombo-inĩ. Mwangi kuma Kĩrĩnyaga akauga ningewambia wachague mtu mwenye atawafanyia kazi vizuri. Eliza kuma Kĩrũgũyo, nayo no ndĩrona ndũmĩrĩri yaku. Hai, ni Ras Murimi auta Betty Kiajogu, wasiangalie serikali, waangalie mwenye wanachagua ako na uwezo. Mũndũ ũgwĩtwo mũirũrũ wa Komuthai, onawe ndiragĩkuona. Mwĩna team Komuthai finest. Ũrauga atĩa? Atĩ andũ a mbere maitho mothe rĩu nĩo tũmũrĩkĩte, matikehĩngĩce, wacheze kama wao. Wow, thank you, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Rĩu rĩ, ndũreke tũigue nakuo kũrĩa gũgwĩtwo Moro rĩ, mũingĩ wakuo ũkuona atĩa ũhoro wa bũrũri na ithurano, na makĩria mathoma atĩa kuma ithurano ici nini, na nĩ lessons irĩkũ tũngĩkua meharĩria-inĩ ma ithurano cia mwaka wa 2027. Karibu sana Joel Kimani, ũtũmenyithanie na acio ageni wĩ nao. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'ana, ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ta ũrĩa wagĩkorwo ũgĩgĩtarĩria. Tũkorwo tũkĩarĩrĩria ithurano nini na mũno makĩria tũgĩkĩmũrĩka gĩa kũrĩa mbere ya rũgongo. Reke njaranĩrie na aikari a gũkũ Moro tuone ũrĩa tũkĩigue ũrĩa marona ũteti mwena ũcio ũtariĩ, na rĩngĩ ũrĩa maragĩcirĩria maumĩrĩra megũgĩkorwo. Korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM no mwĩre ũrĩa wĩtagwo. Athikĩrĩria othe a Inooro FM handũ ya rũma Kenya yothe, njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ, nĩ ndamũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Nashon Kamau, nĩ ndamũgeithia. Nĩ ngatho, na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũrona ũteti kana ũrĩa ũrugarĩ wa ũteti wambatĩrĩte kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo gatagatĩ-inĩ ka mwahũ wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũragĩtongorio nĩ DP Kithure Kindiki magĩgĩkampeinĩra Leo wa Mũthende, na mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũragĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua magĩkampeinĩra Newton Karis wa kĩama kĩa DP. Hihi mũrona ũteti mwena ũcio ũtariĩ atĩa? Ũteti ũrĩa tũrona kũrĩa mbere raini ĩyo ya Mount Kenya nĩ ũteti wa DP Rigathĩ wa Gachagua na Kindiki Professor. Marathima na icoka no gũkorwo wĩ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ, na nĩ gĩthurano twĩroreire mũno na twetereire tuone ũrĩa gĩgaikara, tondũ rĩu nĩ tũkũmenya between Rigathĩ wa Gachagua rĩ na Professor Abraham Kindiki no gũkorwo wĩna hinya wa gũ-control Mount Kenya na gĩthurano gĩkĩ. Eke njuge nĩ wega nĩ gũkorwo gĩthurano kĩu nĩ gĩgũkũhe andũ a Mount Kenya mwerekera ũngĩ mwerũ, na nĩ kũronania ta history ĩgwĩcokera. Nĩ tuonire mwaka-inĩ wa ngiri kana mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kũrĩ na gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, harĩa mũrirũkia wa kĩama kĩa UDA Njũgũna Kawanjikũ akĩhũranagĩra na gĩturwa kĩa UDA na agĩkĩiyũkia ũhotani arĩ mũmbunge wa mbere wa kĩama kĩa UDA. Hihi nĩ mũrona ta mwena wa mbere kũngĩgĩcokera ũguo atĩ Newton Karis akorwo mũmbunge wa mbere gũgĩthurwo na tigiti wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro mũng'ethanĩro? Wa mbere nĩ ndĩrona kũrĩa mwena wa mbere ta Newton Karish ena chances nyingĩ mũno cia gũcinda. Wa kerĩ no njuge Newton Karish acinda kũndũ kũrĩa nĩ akũhe Rigathĩ wa Gachagua hinya mũingĩ mũno. Number 2 nĩ akũhe United Opposition hinya mũingĩ. Na tũrorete 2027 andũ acio ma combine Rigathĩ wa Gachagua na United Opposition na Newton Karish acinde gĩtĩ gĩkĩ nĩ magaikarĩra thirikari ya Ruto mũno. Ĩyo nĩ mbica ĩrathiĩ ĩgĩcoraga na hinya mũingĩ mũno igũrũ rĩgiĩ andũ a mũng'ethanĩro, nĩ gũkorwo Newton Karish gĩtĩ kĩu no nginya egũkĩiyũkia, na akĩiyũkia andũ a UDA automatically nĩ megũkorwo makĩona ciĩranĩro ciao. Akenya nĩ manogete nĩ ciĩranĩro, rĩu marenda ciĩko. Na nĩ tuonete mũng'ethanĩro magĩkiuga gĩthurano kana kambĩini-inĩ cia mbere mbeca nĩ ikoretwo igĩitangwo mũno nĩ thirikari na kũhaka nginya aikia a kura. Nĩ mũrona ũitangi wa mbeca na mahaki kũrĩ aikia a kura ta megũcenjia ũndũ? Nĩ ndĩrona kũrĩa mwena wa mbere andũ a upinzani marĩkia gwĩka mĩcemanio yao maraumwo thutha nĩ andũ a thirikari, magoka makĩmaheaga mbia 500, 1000. Mbeca iria ciĩ mbere ndĩraigua nĩ nyingĩ mũno iraitwo nĩ thirikari, no no njuge mbeca icio itigũcenjia andũ. Andũ megũciria na macirĩte mũno. Ta rĩu kũrĩ andũ me Nairobi anake a mbere arĩa matarĩ mawĩra already nĩ mathire magĩkamp kũrĩa gwa tatawe ũngĩ gwa cũwe mambe marĩa mbia ici cia thirikari, no mweri 27 marĩkia gũikia kura mbeca icio itikaruta wĩra. Ona andũ arĩa maraheanaga mbia nĩ njũĩ nĩ ikagĩa cira mũno, tondũ kũrĩ andũ makoria mbeca iria twamũneire na makũnia rĩ kaĩ citanarehe kura, tondũ andũ a mbere nĩ ogĩ mũno mekũrĩa mbia na matikahe mũndũ ũrĩa matarenda kura. Ũitangi wa mbeca ũgũcenjia mĩikarĩre ya mũkenya wa thaa icio kwa ihinda rĩu, no ũhoro wĩgiĩ kura rĩ, mũkenya nĩ anogete nĩ kwendagia kura yake. Kĩndũ kĩrĩa rĩu arenda, arenda reality na ciĩko. Tũgĩtiriha o guo kuhĩ mũno, mũrĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano ABC nĩ gũtabania ithurano nini iria ciothe iragĩtabanio icigo-inĩ citiganĩte bũrũri-inĩ na ũma na waragania? No njuge IBC nĩ mũnene wa IBC nĩ mwerũ wakiri, na no nginya onanie ena hinya wa gũkorwo akĩrũgamĩrĩra gĩthurano, na tondũ gĩthurano gĩkĩ gĩtirekwo Kenya ng'ima, gĩthurano gĩkĩ no nginya kĩgĩe waragania, gĩtirĩ na option tondũ Kenya yothe ĩrorete mbere na kũrĩa kũngĩ. Rĩu mũndũ wa IBC ndarĩ na option, no nginya meke gĩthurano kĩna waragania na kura itarwo kuma kura ya mbere nginya kura ya mũico, na mũndũ ũrĩa wacindanĩrĩrwo na akaneo certificate, nĩguo Kenya ĩgĩe na imani atĩ nginya 2027 IBC ĩno nĩ ĩkarũgamĩrĩra gĩthurano na njĩra njega. Gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩnene mũnene wa IBC enakĩo, na nĩ gũkũringana na ekũmaka kĩgeranio kĩu na mũtaratara ũrĩkũ. Enda kũhũthĩra ũhoro wa kwĩrwo na enda kũhũthĩra gĩthomo gĩake nĩ igũrũ rĩake, no ithuĩ mwĩhoko witũ nĩ akorwo agĩtabania gĩthurano na ũigĩrĩrĩki. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a, acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩkĩheana ũrĩa marakĩrorera kambĩini cia kũrĩa mbere na icigo ingĩ cia bũrũri na magakĩona ũrĩa maũndũ maragĩikara. Nĩ ũndũ wa mahinda ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Asanti, na tũkamacokeria ngatho mũno nĩ maheana woni wao na nĩ woni mwega, na ũrĩa nguga nĩ atĩ ithuothe no tũkorwo na maũndũ maingĩ mũno ma kuga, no ũigĩrĩrĩki wothe rĩu ũrĩ moko-inĩ ma aikari a mbere na icigo iria ciothe iratabania ithurano nini cia mũthĩ wa Aramithi, na tũgakĩhoka nĩ magakorwo magĩtua matua magagĩkorwo magĩkinyanĩra na matua matagagĩcoka kwĩrira. Kamĩtĩ ya ABC mahinda-inĩ maya no tuge nĩ njerũ tondũ andũ aingĩ nĩ erũ, makomishona aingĩ nĩ erũ, na ngwĩciria gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio kĩao kĩa mbere. O toguo twerwo nĩ aikari a Molo, na maitho mothe megũgĩkorwo makĩerekeirio kũrĩo, na nĩgetha tuone kana kĩgeranio gĩkĩ kĩa moku rĩ nĩ mekũhĩtũka, nĩgetha tũmenye ona kĩrĩa kĩnene nĩ makahĩtũka. Ithuĩ no gũkĩhoka atĩ maũndũ mothe nĩ magakinyanĩra, kũgĩe na thayũ, ithurano itabanio na njĩra njega, na ona mũhotani ũrĩa ũkanĩrĩrwo gũtekũmakania nĩ mwena ũrĩkũ akorwo ahotana na njĩra ya ũma na kĩhoto. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we wothe wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ithurano. Onani nĩ ngĩrikire ithurano-inĩ nini thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Reke njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ andĩkĩtwo mohoro Jathani Kamau, Joel Kimani, ona mũndũ ũgwĩtwo Johnson Mũrĩithi. Producer wakwa hwaĩ-inĩ wakwa wa ũmũthĩ auma Mũhĩa wa Maina aka Baba Shiko. Ndũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩ nĩ ũĩ atĩ soda ya Pepsi to gũkũnyotora ĩkũnyotoraga. Rĩu kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩa kwĩhotanĩra airtime wona wanyua soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting Energy Drink. Kũmenya ũrĩa ũngĩhotanĩra na Pepsi, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, tabarĩra-inĩ ya kũihũria na tũgĩcũacũa. Kunyua airtime na Pepsi. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kĩmani, ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno, na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba, nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert, hinya wa kũgoca. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP, na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti, maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya star 826 star 193 hash. Nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. Ĩ nĩ ũĩ atĩ soda ya Pepsi to gũkũnyotora ĩkũnyotoraga. Rĩu kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩa kwĩhotanĩra airtime wona wanyua soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting Energy Drink. Kũmenya ũrĩa ũngĩhotanĩra na Pepsi, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, tabarĩra-inĩ ya kũihũria na tũgĩcũacũa. Kunyua airtime na Pepsi. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1906. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku okorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Rĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria, ng'ombe yaku ĩngĩrĩa irio wega, ĩnyue maĩ mega, kĩndũ kĩrĩa ĩrabatara mũno nĩ cumbĩ, na cumbĩ to cumbĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũthiaga nduka-inĩ kũgũra cumbĩ, ũgakora mwendia we aragũtarĩria ũhoro wa cumbĩ ũrĩa ũkũmũhe baida nene, no ti cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Nyita haha, cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku wĩtagwo Maclick Super kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Cumbĩ wa Maclick Super ũthondeketwo nĩ kambuni ĩno ya CKL ĩrĩa ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 wa gũthondeka macumbĩ. Cumbĩ wa Maclick Super nĩ ũtũmaga ng'ombe yaku yongerere iria, ng'ombe yaku yakorwo nĩ ĩranyihia mathĩna ma nda, orona ningĩ ng'ombe yaku ĩgakorwo atĩ nĩ ĩrakũhe njaũ oro mwaka oro mwaka. Cumbĩ wa Maclick Super nĩ cumbĩ ũkinyanĩirie ikĩro ciothe kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Oho nĩ wega ngwĩre, CKL no makoragwo na Coca-Cola Advance Formula, na ĩno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na indo iria itonekaga kũndũ kũingĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩ ta leucine, na leucine nĩwe ĩkoragwo thĩinĩ wa soya bean. Nĩkĩo wonaga soya bean nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega gũkĩra mĩthemba ĩno ĩngĩ ya protein. Coca-Cola Advance Formula ningĩ no ĩkoragwo na kĩrĩa gĩtagwo bypass protein ikinyĩtie gĩkĩro kĩa 48%, kuonania atĩ ici ithiaga cingĩrĩte ng'ombe-inĩ na kũmĩ kũmĩteithia. Nĩ wega ngwĩre, tigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ yahũthĩra cumbĩ wa Maclick Super na Kupakula Advance Formula na nĩ ũkuona ũgarũrũku ng'ombe-inĩ yaku. Wagĩthiĩ nduka-inĩ, ndũkende kĩrĩra na mwendia, mwĩre we ũrenda cumbĩ wa Maclick kuma CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Mũrang'a na tũrĩ itũũra-inĩ rĩa Gacarage. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na reke njuge ona thĩinĩ wa Mũrang'a ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrĩma macani wega ta mũrĩmi ũrĩa twĩ nake. Akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi mwega wa macani nĩkĩ. Harĩtwo njĩtagwo Gabriel Kĩnyanjui wa Mwangi na gwitũ nĩ gũkũ Gacarage, ndutaga wĩra wa ũrĩmi na nĩmaga irio cia mũcanganyĩko tondũ nĩ ndĩ na macani na mĩkorobia na kĩndũ ta ndũma. Kĩnyanjui toguo ndakwĩra nĩ mũrĩmi wa mwanya mũno wa macani. Ndambĩrĩirie kũrĩma mwaka wa 1986 ndatiga wĩra kũrĩa ndarutaga wĩra, na kuma hĩndĩ ĩyo ndĩmaga macani. Macani makwa marĩa ndĩ namo nĩ kĩndũ 1935 na nĩ makinyagia kiro 5500, na ndwaraga gĩthĩi gĩkĩ gitũ gĩa Gacarage, na ndigwĩciria thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ he mũndũ ũngĩrĩtie kũruta kiro 2.9. Bwana Kĩnyanjui ena itina 1900 na mwaka mũthiru nĩ ũrĩimĩrĩtie makĩria ma kiro 5500. Ũguo nĩ ta kuga oro gĩtina oro gĩtina nĩ kĩramũheaga 2.9 kgs kana kiro 2.9. Ũngĩrĩma macani na njĩra ĩyo we no uge nĩ magũkũhe kĩndũ, no ũngĩkorwo macani maku marĩ kiro 1, marĩ nuthu kiro, kana ona marĩ kiro 1.5, haha ndĩ na ma nĩ ũgũcaya. Ĩ Bwana Kĩnyanjui, bonathi ĩno mũrarĩhĩtwo atĩa? Tũrĩhagwo cia mweri ciringi 26, ningĩ rĩu bonathi ĩraumire na ciringi 51 na 10, na ndarora tondũ nĩ niĩ ndĩtuagĩra ndirona mbeca icio irĩ njũru. Thĩinĩ wa factory ĩno nduaga macani ya Gacarage, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩ ũgĩkoretwo akinyĩte gĩtina ta icio nginyagia. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ njĩkagĩra thumu wa mahiũ na fertilizer, na ningĩ ona gũtua nĩ niĩ ndĩtuagĩra twĩna mũtumia wakwa. Tondũ ũngĩtuĩka rĩu atĩ kiro ũrĩtuagĩrwo nĩ andũ gũkũ nĩ maratũrĩhia goro, tondũ maratũrĩhia rĩngĩ ciringi 13. Igũrũ rĩa ũguo atui nao matingĩhota gũgĩtua ũrĩa ngũkĩenda, tondũ o mendaga o gũgĩtua kiro na mahuti marĩa matagĩrĩire matingĩtĩkĩra gũcokia na thĩ. Bwana Kĩnyanjui ena makorobia. Ndĩna tũmĩkorobia 13, nĩ hotaga gũkua na ciringi hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩmendia ciringi ta 130. Tũmĩtĩ tũtũ natuo tũkĩrĩ o twega tondũ natuo tũkĩrĩ o handũ tũkĩndutaga. Haha nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ ena mĩtĩ 13 na nĩ arahotete gũthũkũma ciringi 130, na mĩtĩ ĩyo orona ti mĩnene, na ĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Ndĩna tũmĩkorobia 13, nĩ hotaga gũkua na ciringi hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩmendia ciringi ta 130. Tũmĩtĩ tũtũ natuo tũkĩrĩ o twega tondũ natuo tũkĩrĩ o handũ tũkĩndutaga. Ũngĩgĩkorwo na eka 1 ya makorobia, ũhande mita 5 gwa 5, ĩka ĩno ndĩgũkwagĩra mĩtĩ 150. Ũguo nĩ ta kuga tondũ mũtĩ ũmwe nĩ ũramũheaga 10,000 10,000, we ndũngĩaga 1.5 million. Haha ũngĩringithania atĩa makorobia na macani? Ta wĩyũrie ũguo ũngĩkorwo cierĩ no ikũre gwaku. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 no ũkuona tũindo tũngĩ arĩ natuo. Igũrũ rĩa ũguo nĩ hotaga gũkĩhandĩra irio cia kũrĩa, tũbebe tũnini twa kũrĩa, na nĩ ndĩ na thũkũma kana ona tũboco, ona ng'ombe no ngĩrĩithagia, na ndũma ndĩ onacio no ti nyingĩ ũguo mũno, no ikĩrĩ ho cia kũrĩo. Ĩ Bwana Kĩnyanjui, korwo wĩna mũgũnda mwerũ rĩ, ũngĩhanda macani kana makorobia, kana anake aku rĩ, ũngĩmatara mahande macani kana makorobia? Korwo nĩ ta rĩu ingĩkorwo ndĩ na mũgũnda mwerũ, no njĩre anake akwa makĩhande mĩkorobia tondũ nĩyo ĩroneka tarĩ yo ĩkĩrĩ igũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ingĩmĩringithania na macani, macani makĩrĩ na rĩba nene ya wĩra wa gũtua na gũtema na gũtwara maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Makorobia namo nĩ maingagĩria mbeca na ihenya tondũ mũgũkĩgũra no hau no ũkĩnengerwo mbeca ciaku ciothe o hĩndĩ ĩyo. Koguo korwo nĩ niĩ ndĩrakĩhanda no ngĩmahande, no ningĩ tondũ anake makĩrĩ ho no ndĩmerire makĩhande o mĩkorobia handũ ha macani ihinda-inĩ rĩrĩ. No niĩ macani rĩu ndũĩ ndingĩkĩhota gũkĩmunya tondũ rĩu macio nĩ mandutĩte namo kũndũ kũraihu, tiga hihi nĩ mũndũ akĩriganĩrwo, tondũ rĩu nginya hau nginya ciana gũthomithia ngĩthomithĩtio na tũcani tũu. No ningĩ mũndũ rĩu ũrakĩhanda macani no ndĩmwĩrire ahande makorobia tondũ nĩmo makĩrĩ na mbeca. Haha nĩ njũĩ nĩ waigua ũyũ nĩ mũrĩmi ũrĩa mwega mũno ũngĩgomana nake wa macani, no nĩ arakwĩra orona kaba makorobia. Ta cokera haha Bwana Kĩnyanjui. Korwo nĩ ta rĩu ingĩkorwo ndĩ na mũgũnda mwerũ, no njĩre anake akwa makĩhande mĩkorobia tondũ nĩyo ĩroneka tarĩ yo ĩkĩrĩ igũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ingĩmĩringithania na macani, macani makĩrĩ na rĩba nene nene ya wĩra wa gũtua na gũtema na gũtwara maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Makorobia namo nĩ maingagĩria mbeca na ihenya tondũ mũgũkĩgũra no hau no ũkĩnengerwo mbeca ciaku ciothe o hĩndĩ ĩyo. Koguo korwo nĩ niĩ ndĩrakĩhanda no ngĩmahande, no ningĩ tondũ anake makĩrĩ ho no ndĩmerire makĩhande o mĩkorobia handũ ha macani ihinda-inĩ rĩrĩ. No niĩ macani rĩu ndũĩ ndingĩkĩhota gũkĩmunya tondũ rĩu macio nĩ mandutĩte namo kũndũ kũraihu tiga hihi nĩ mũndũ akĩriganĩrwo tondũ rĩu nginya hau nginya ciana gũthomithia ngĩthomithĩtie o tũcani tũu. No ningĩ mũndũ rĩu ũrakĩhanda macani no ndĩmwĩrire ahande makorobia tondũ nĩmo makĩrĩ na mbeca. Niĩ hau ndikuongerera no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa bwana Kĩnyanjui njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩ guo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa macani o ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa indo iria ingĩ ona to gũkũ Gacarage no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Nawe mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ rĩrĩa ũrarĩma ng'ombe mĩrĩme na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũracerete kwa mũrĩmi na tũrakora atĩ we o ng'ombe o ng'ombe nĩ arahota kũruta rita 35. We nĩoĩ cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire na cumbĩ ũrĩa ũngĩmũteithia. Njĩtagwo Jane Faiya, gwitũ nĩ gũkũ Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu County, na ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1100 o mũthenya. Ndĩrahũthĩra cumbĩ wa Maclick, Maclick Plus, Maclick Super. Mũrĩmi mũgĩ nĩ mũtare, cumbĩ nĩ Maclick Super kuma kambuni ya CKL o ũndũ ũmwe na Coca-Cola Advanced Formula. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gacarage, gũkũ nĩ Mũrang'a, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1906. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, cumbĩ wa Maclick Super ũheaga ng'ombe ciaku ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Coca-Cola Advanced ĩna vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Coca-Cola Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩyonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana ngorobeti-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. Kwĩ mũthenya ũmwe ndĩna mawĩ hakuhĩ, riũa rĩarathana ndione rĩgĩthũa, na nĩngehera mũhuro ũyũ wa riũa, heo mathagu ngaikare na mwathani. Niĩ nĩngomboka, ndĩna ma nĩngomboka, thĩinĩ wa roho nyũmbũke na mathagu, rĩrĩa ũtũũro wathiĩ ũgakinya mũthia, heo mathagu ngaikare na mwathani. Ikeno ndalona niĩ ndikaririkana, mĩago ya thĩ ĩno ĩgakorwo ĩtarĩ bata, kĩrĩa kĩonagwo gĩkĩguni gũkũ thĩ, maitho-inĩ makwa gĩgakorwo gĩ tũhũ. Niĩ nĩngomboka, ndĩna ma nĩngomboka, thĩinĩ wa roho nyũmbũke na mathagu, rĩrĩa ũtũũro wathiĩ ũgakinya mũthia, heo mathagu ngaikare na mwathani. No ihinda inini mũkuona ndĩna thĩna, no ihinda inini ngũkorwo ndĩna ioru, no rĩrĩa ngaigua mũgambo wa mwathani, ngagĩa mathagu arata Rĩrĩa ũtũũro wa thĩ ũgakinya mũthia, heo mathagu ngaikare na Mwathani. Matu marĩa nyonaga ngamahĩtũka, nyambate thiĩ igũrũ wa riũa na njata, ngambata nginye gĩikaro kĩa Mwathani, kũrĩa arĩa mena mathagu mathiaga. Niĩ nĩngomboka, ndĩnama nĩngomboka, thĩinĩ wa roho nyũmbũke na mathagu. Rĩrĩa ũtũũro wa thĩ ũgakinya mũthia, heo mathagu ngaikare na Mwathani. Nĩmũkanjaria thĩno na mũtinyone, mũgerie kũririkana ũrĩa ndatariĩ, no niĩ ngakorwo ndĩ hamwe na Mwathani. Mũthenya nĩ wa tarĩki 21 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe, na nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Gũcũ, na nĩ ndoka nĩgetha ngorwo ngĩmũmenyithia kana ngĩthoma imenyithia cia maũndũ matiganĩte, o ũndũ ũmwe na imenyithia cia bata. Na haha ngona hena mũndũ ũrabatara thakame, thakame mũthemba wa O plus thibitarĩ-inĩ wa Mwai Kibaki. Nĩ mũrwaru wĩ thibitarĩ-inĩ wa Mwai Kibaki na nĩ mũthuri ũrabatara thakame. Mwai Kibaki Othaya, e second floor, male surgical, bed number 14, 15, bed number 15, netagwo John Mwangi Maina. Na nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũhũre 0745 62084. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũhũre 0745 6277084. Nĩ mũrwaru ũrabatara thakame thibitarĩ-inĩ wa Mwai Kibaki Othaya, na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũhũre 0745 6277084 nĩgetha ũkorwo ũkĩmũteithia na thakame ya O plus. Na mũthuri ũcio aretwo John Mwangi Maina. Kwĩ mũthenya ũmwe ndĩna mawĩ hakuhĩ, riũa rĩarathana ndione rĩgĩthũa, na nĩngehera mũhuro ũyũ wa riũa, heo mathagu ngaikare na Mwathani. Niĩ nĩngomboka, ndĩnama nĩngomboka, thĩinĩ wa roho nyũmbũke na mathagu. Rĩrĩa ũtũũro wa thĩ ũgakinya mũthia. Na rĩu nĩ ihinda rĩega ngorwo ngĩmũmenyithia imenyithia cia maũndũ ma bata, o ũndũ ũmwe na imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Gũcũ, na rĩu ihandĩte wega thaa 2:09. Oljapet Hospital Nyahururu, Oljapet Hospital Nyahururu nĩ maramũmenyithia ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa laparoscopic surgical camp ũrĩa ũgakorwo thibitarĩ-inĩ wao Oljapet Hospital Nyahururu kwambĩrĩria tarĩki 28 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 5 Dithemba. Atumia makarigitwo mĩrimũ ta fibroids, ovarian cyst, kwaga mwana, kũhingana kwa mĩkiha ya nyũngũ ya ũciari, kahinda ka mweri kena ruo, endometriosis, pelvic pain, mathĩna ma nyũngũ ya ũciari, mathugumo kwaga kuma, infections hamwe na tubal hamwe na tubal ligation nĩyo BTL. Athuri nĩ makarigitwo mathĩna ma mũthiori nĩyo prostate, kũhingana kwa njĩra ya mathugumo kana kũremwo nĩ gũthuguma wega, mathĩna ma higo, bladder stones, erectile dysfunction, infections, hernia na mbegũ cia ũciari kwaga gũikũrũka. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria wĩgiĩ ũrigitani ũyũ hũra 0723 460 534 kana 0703 33 3111 na waigua kĩmenyithia gĩkĩ menyithia ũcio ũngĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria wĩgiĩ ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa Oljabet Hospital Nyahururu hũra 0723 460 534 kana 0703 33 3111 na waigua kĩmenyithia gĩkĩ menyithia ũcio ũngĩ. Secretary wa Sukuma Wiki Company Limited na Kamukunji Women Group Mr Joseph Mwaniki nĩ aroria shareholders arĩa mataneanĩte namba cia thimũ, namba cia gĩbandĩ na namba cia membership maheane na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Mũndũ no erehe wobici-inĩ kana ahũre 0721418210. Secretary wa Sukuma Wiki Company Limited na Kamukunji Women Group Mr Joseph Mwaniki nĩ aroria shareholders arĩa mataneanĩte namba cia thimũ, namba cia gĩbandĩ, namba cia membership maheane na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Mũndũ no erehe wobici-inĩ kana ahũre 0721418210. Tũingĩre imenyithia-inĩ cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Wanjirũ Kiuna. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Wanjirũ Kiuna kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 14 mweri ũyũ. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Nelly Wanjikũ Kiuna, nĩ nyina wa Nelly Wanjikũ wa Werũ, Grace Wanjirũ Kĩmani, Grace Wairimũ Okoth na George Martin Kiuna. Nĩ nyaciarawe wa Martin wa Werũ, David Kĩmani na Victor Okoth. Nĩ cũcũ wa Njũhĩ wa Werũ, Mũthoni wa Werũ, Mũirũrĩ wa Werũ, Dakari Karing'ũ Kĩmani, Kani Kiuna Kĩmani, Hailey Wambui na Patrick Okoth. Aciaranĩirwo na atigairĩ Hannah Mũthoni Kiuna na Mary Wambui Kiuna. Nĩ cousin, tata na mũrata wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania kũhoya na kũharĩria mathiko gwake mũciĩ Ũthĩrũ Gĩcagi kũrigania na PCEA Ũthĩrũ Gĩcagi Church. Nĩ gũgakorwo na igongona rĩa kĩririkano mũthenya wa Kiumia tarĩki 23 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK St Joseph of Arimathea Gakobu kwambĩrĩria thaa 9. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 2:30. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Joseph of Arimathea Gakobu thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa gukawe George Kiuna Gaturuhu Ũthĩrũ Mũthũa. Romans 8:38 nginya 39. Nĩ gũkorwo ndĩ na ma atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũtigithania na wendo wake, ti gĩkuũ kana muoyo. Hurũka thayũ Grace Wanjirũ Kiuna. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ James Njũgũna Mũcũngũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ James Njũgũna Mũcũngũ wa Kamũthĩga Village, Kĩmathi Location, Murang'a County. Nĩ mũriũ wa atigairĩ Jackson Mũcũngũ na Nancy Nyambura. Nĩ mũthuri wa Agnes Jerry. Nĩ ithe wa Nancy, Patrick, Rosemary, Margaret, Jane, John, Edith, Francis, Grace, Lilian, Charles, Emma, Edmund na Alice. Aciaranĩirwo na Margaret Muthoni, mũtigairĩ Edith Wanjikũ, Edmund Mukera, Alice Gathoni, Francis Karũmba na Virginia Wanjirũ. Nĩ mũrũ wa ithe na mbeũ, atigairĩ Joseph, Lewis, Paul, Margaret na Jerry. Kũracemanio kwa mũriũ John Githurai 45 Mũmbi na Kamũthĩga Village Kĩmathi Thinashara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkaruta Montezuma Kabati Jumatatũ tarĩki 24 mweri ũyũ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St John's Kimathi Church thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Kamuthiga Village, Ruriel Sublocation, Kimathi Location, Murang'a County. Hurũka thayũ, Mwalimu James Njuguna Mũcũngũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wanjiru Karũga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wanjiru Karũga, kana ũrĩa ũĩkaine mũno ta Mama Cheche, kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 11 mweri ũyũ ena ũkũrũ wa mĩaka 66. Mama Cheche nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ John Karũga Kamau. Nĩ mũiru wa mwendoneire Veronica Nyambura na Grace Wanjiru. Nĩ nyina wa Ann, Paul, Phyllis, Triza, Paul Jr., Mary, Mũtigairĩ Cheche, Emily, Antonio, Peter, Mike, Ben, Sarah, Jenga, Kĩenjeku, Mũtigairĩ Dan, Esther, Ken na Winnie. Nĩ cũcũ wa ciana 52. Mama Cheche nĩ mwarĩ wa atigairĩ Erastus Gacece na Veronica Njeri kana wa Kĩhanya na Mũmbi. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Ndicũ, Wanjikũ, Wairimũ, Kĩhanya, Kĩmende, Njoki, Nyambura na Wangarĩ. Nĩ aithe ũmwe na angĩ na aingĩ na nĩ cousin wa The Kĩhanyas na Kamaus. Andũ maracemania gwake mũciĩ Saiti na Service Estate Bungoma Town thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Life Care Funeral Home Bungoma mũthenya wa gatano tarĩki 21 mweri ũyũ, ũtwarwo mũciĩ gwake Likuyani Soi. Mathiko magakorwo mũthenya wa Jumamothi tarĩki 22 kũu gwake Likuyani Soi. Hurũka thayũ, Mama Cheche. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Scholastica Gathoni Kamomoe. Nĩ mwana wa atigairĩ Gĩthu Gĩceha na Wanjikũ Gĩthu. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ mwarimũ Michael Kamomoe. Nĩ nyina wa mũtigairĩ Berita Wairimũ Ng'arũ, Patrick Kariuki, Patrick Kiruki, Cecilia Wanjikũ Mũciri, John Gĩthu, Bishop Simon Peter Kamomoe wa Wote Diocese, Salome Wanja Chege Mashua, Pauline Jabi Ng'ang'a, Joseph Gĩceha, Ann Jerry, Rosemary Mũkenyi na Gabriel Kadethi. Aciaranĩirwo na Gĩceha, Gathoni, Nyambura, Njambi, Thagico, Wanjirũ, Karanja, Wanjikũ na Njoroge. Nĩ nyaciarawe wa Francis Ng'aru Kĩbuĩ, Jennifer Wangũi, Michael Mũciri Njoroge, Philomena Wairimũ Gĩthu, Stephen Chege Mashua, Sami Ng'ang'a Mũnji, Hannah Wairimũ Gĩceha na Mary Njeri Kadethi. Ararĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩtharũrũ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Kwĩna igongona rĩa mitha gwake mũciĩ o mũthenya nginya Juma thaa 9 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Rifaro Kahawa West Jumatatũ tarĩki 24 mweri ũyũ thaa 1 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ Gatharũrũ Village, Ng'enda Ward, Gatundu South, Sub-County, Kiambu County. Hurũka thayũ, Scholastica Gathoni Kamomoe. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Mũkami Kariuki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Mũkami Kariuki. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Kariuki. Nĩ nyina wa mũtigairĩ Wanjirũ, Wairimũ, Wangeci, Wangũi, Mũrĩithi, Wachira, Warigia, Wambũi, Wacera na mũtigairĩ Mũciri. Nĩ nyaciarawe wa Mũthoni Mũrĩithi na Ann. Nĩ mũthoniwe wa Ndung'u, Wangai, Gĩcũhĩ, Karanja na Mũrũthi. Aciaranĩirwo na Nyakweya, Gathoni na Nyambura. Ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Bamĩrĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kiriara thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko ma mũthenya wa Juma tarĩki 22 mweri ũyũ. Mwĩrĩ ũkarutwo Othaya Kenyatta Funeral Home thaa 1 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko marũmĩrĩrie gwake mũciĩ Kiriara. Hurũka ũhoro Grace Mũkami. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Shifra wa mũciĩ Ndirangu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Shifra wa mũciĩ Ndirangu wa Ngũrika Ndothua. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Samuel Ndirangu Kĩritei. Nĩ mũiruwe wa Lucia Wanjirũ Ndirangu. Nĩ nyina wa Mary Wangui Gĩchũkĩ, Joseph Maina Ndirangu, James Kĩragũ Ndirangu wa USA, John Kariũki Ndirangu na Douglas Mũraya Ndirangu wa USA. Nĩ nyina mũkũrũ wa Monica Wangarĩ, Leah Wanjikũ, Margaret Wangui, Teresia Mwĩhaki, Grace Wambui, Esther Wambui, Joseph Maina, Peter Mbũgua, John Kariũki, Martha Muthoni, Joyce Njeri, Naomi Ngina na mũtigairĩ Agnes Muthoni. Nĩatiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Ndothua Ngũrika. Akarutwo Umash Nakuru Jumaine tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ ahurũkio gwake mũciĩ Ndothua Ngũrika Scheme. Hurũka thayũ Shifra wa mũciĩ Ndirangu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Marira Gĩkonyo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Marira Gĩkonyo. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Gĩkonyo Kanyuĩra na Lilian Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Lucy wa Rũgũrũ. Nĩ ithe wa Daniel Gĩkonyo, Charles Miro na David Kanyuĩra. Nĩ mũrũ wa nyina na Grace Waiyego, David Kanyuĩra, mũtigairĩ Mary Wanjirũ, mũtigairĩ Wambui, mũtigairĩ Wairimũ, Margaret Wanjira, Ben Murai, Jennifer Nyambura, mũtigairĩ Njoki na Ivan Ngugi. Rũracemanio gwake mũciĩ Kayole Posta na kwa aciari ake Rwathia Karĩma Thinacera hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mochari Jumamothi tarĩki 22 mweri ũyũ thaa 1 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Rwathia Karĩma. Nĩ mwathani waheanire na nowe wamũcokera. Hurũka ũhoro Peter Marira Gĩkonyo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anna Wanjikũ Kuria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anna Wanjikũ Kuria wa Landless Thika Happy Valley. Nĩ mũtumia wa Ezekiel Kuria Kĩgathĩ, Principal Gĩthima Secondary, Gĩthũngũri Sub-County. Nĩ nyina wa Felista Njeri wa Kĩũnyũ Primary School, Charles Mwangi, Cynthia Wanjirũ na Felix Kĩnyanjui. Nĩ mwana wa atigairĩ Joseph Ng'ang'a Wainaina na Felistas Njeri a Mũthũngũci Village, Gatundu South. Nĩ daughter-in-law wa Paul Kĩgathĩ na Mary Njeri a Karatũ, Gatundu South. Maciaranĩirwo na John Wainaina, Lawrence Karanja, Jane Alice Wangarĩ, Monica Nduta, Lucy Wangui, James Mutura na Martin Kĩarie. Andũ maracemania gwake mũciĩ Landless Thika o mũthenya kuma thinacera hwaĩ-inĩ na Karatũ thaa 10 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral mochari wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCEA Ndarugu Church na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Karatũ Village, Gatundu South. Kũguũrĩrio 14 kamũhari ga 13. Gũkena nĩ arĩa akuũ marĩ thĩinĩ wa mwathani, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Hurũka thayũ Anna Wanjikũ Kuria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mwangi Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mwangi Kamau. Gwake nĩ Ng'arua Kĩnamba, Laikipia West. Nĩ mwana wa atigairĩ Kamau Kabirũ na Teresa Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Grace Wambui Mwangi. Nĩ ithe wa John Nyamu, Susan Wanjikũ, mũtigairĩ Peter Wanjaũ, Philip Kabirũ, Charles Gĩtonga, John Kabue, Mary Njeri na Jane Wachera. Nĩ father-in-law wa Sarah Wangui, Cyrus Wahome, Beth Njeri, Mary Wanjikũ, Joel Kĩng'ori, Esther Njoki na Peter Kĩragũ. Kũracemanio gwake mũciĩ Mĩcatha, Kĩnamba, kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Sipiri Funeral Home Jumamothi tarĩki 22 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mĩcatha, Kĩnamba. Hurũka thayũ Mwangi Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wanjiru Chege. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wanjiru Chege. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Joseph Karanja na Monica Njeri. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Nathaniel Chege. Nĩ nyina wa Hoswell Kariuki, Joseph Karanja, Zachary Kamau, Martin Mugo na Peter Macharia. Maciaranĩirwo na Samuel Mugo Karanja. Nĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Karega Village, Bogiti, Gatanga sub-county o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoye Funeral Home Thika Wagatatũ tarĩki 26 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karega Village, Bogiti, Gatanga sub-county kwambĩrĩria thaa 5. Hurũka thayũ Esther Wanjiru Chege. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mercy Wanjira Gichuki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mercy Wanjira Gichuki thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Nĩ mwarĩ wa mwarimũ Harrison Gichuki Gitahi, Deputy Principal Ndaka-inĩ Secondary School, na Nancy Nduta wa Iria. Nĩ nyina wa Jayden Gichuki. Maciaranĩirwo na Victoria Wangari Gichuki. Nĩ gacũcũ ka Jane Wangari wa Iria wa Ndaka-inĩ na Zipporah Wanjira Gitahi wa Nyĩrĩ. Ararĩ cousin na mũrata wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania mũciĩ kwa mwarimũ Gitahi, Muthandi Village, Ndaka-inĩ, Gatanga sub-county o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kabati Keno wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Muthandi Village, Ndaka-inĩ, Gatanga sub-county kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mercy Wanjira Gichuki, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rose Njeri Njung'e. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rose Njeri Njung'e. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ David Njung'e Mwathi. Nĩ nyina wa James Mwathi, Caro Wangui, Gladys Wanjikũ, Samuel Karuri na Rahab Wanja. Nĩ mwarĩ wa nyina na atigairĩ James Batia, Wangari Karuri, Grace Njoki. Acio angĩ nĩ Alice Wangui, Beatrice Wambui na Anne Gathoni. Nĩ cũcũ wa David Njung'e, James Mwathi, Paul Kamau, Njung'e Mutia, Alex Njung'e, Alvin Mwema, Ryan Njung'e na mwendonĩrĩ Marianne Njeri Karuri. Nĩ tatawe wa aingĩ. Nĩ maramwe wa Daniel Kanyi Mwathi na angĩ. Gĩkuũ kĩa Marianne Njeri Karuri nĩ mwarĩ wa Samuel Karuri Njung'e na Julia Wanjiru Karuri. Nĩ gacũcũ ka mũtigairĩ David Njung'e Mwathi na mwendonĩrĩ Rose Njeri Njung'e na mũtigairĩ James Njoroge. Andũ maracemania mũciĩ Thogoto Kikuyu nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mĩĩrĩ ĩkarutwo PCEA Kikuyu Hospital Wagatatũ. Mĩĩrĩ ĩkarutwo PCEA Kikuyu Hospital Wagatatũ tarĩki 26 mweri ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCEA Kimuri Church thaa 5 rũcinĩ na thutha mathiko marũmĩrĩre mbĩrĩra-inĩ cia kanitha hakuhĩ na Alliance Girls. Hurũka thayũ Rose Njeri Njung'e hamwe na Marianne Njeri Karuri. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kamau Njuguna. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kamau Njuguna wa Nakuru suburb. Nĩ mũriũ wa atigairĩ Njuguna na Wangui. Nĩ mũrũ mũthoni wa atigairĩ Kimani na Wangui. Maciaranĩirwo na Gathenji, Frederick Waithera na Karanja. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Margaret Wanjiru. Nĩ ithe wa Mary Wangui, mũtigairĩ Grace Wanjikũ, mũtigairĩ Henry Njuguna, John Kimani, Susan Kamau, mũtigairĩ Penina Wanjiru, Nixon Mbugua, atigairĩ Ruth Wanjiru Wanjikũ na Peter Kamau. Nĩatiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake Suburb Nakuru na mwĩrĩ ũkarutwo PNN Funeral Home Nakuru Jumatatũ tarĩki 24 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCEA Bethsaida Suburb Nakuru thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Nakuru South Cemetery. Huruka thayũ Peter Kamau Njuguna. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Mwangi Kanyũro kuma Kĩgoka Village, Shorong'i Sub-location, hakuhĩ Ithengũri, Nyeri Central. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Mwangi Kanyũro kuma Kĩgoka Village, Shorong'i Sub-location, hakuhĩ Ithengũri, Nyeri Central. Nĩ mũthuri wa Veronica Muthoni Mwangi. Ararĩ mũrũ wa atigairĩ Heremaina Kanyũro na Nancy Njeri. Nĩ ithe wa Charles Mathenge na Lea Muthoni, Mercy Wanjirũ na Laban Maina na Consolata Wambui na Joseph Kang'eri. Ararĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Priscilla Ndegwa, Cecilia Waithiegeni na mũtigairĩ Charles Thiong'o. Ararĩ guka wa tũguka tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ thaa 10 o mũthenya. Mahoya na kũharĩria harambee ya kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ ĩrĩa ĩgakorwo mũthenya wa Kiumia tarĩki 23 mweri ũyũ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Hurũka thayũ Stephen Mwangi Kanyũro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jeffrey Karongo kana DJ Tesh. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jeffrey Karongo kana DJ Tesh wa Icon Radio, ararĩ DJ na radio presenter. Nĩ mwana wa Medrin Wangari Kamau, aciaranĩirwo na Lewis Kagunya. Nĩ mũrũ wa ithe na Jeff Karongo. Nĩ kaguka ka Harrison Kamau kana Babakari kana Hakam Kezia Kaiku Kamau, Jeffrey Karongo Mũcerũ na Alice Nyokabi Karongo. Nĩ mũihwa, cousin na mũrata wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania mũciĩ wa baba wa Babakari Gaciĩ hakuhĩ na Deliverance Church Gaciĩ na Fans Club wa kana tarĩki 20 mweri ũyũ na wa gatatũ tarĩki 21 mweri ũyũ thinacara hwaĩ-inĩ. Candlelight ceremony ĩgakorwo Kiumia tarĩki 23 mweri ũyũ kwao mũciĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta Memorial Funeral Home Northern Bypass wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 5 rũcinĩ na mahoya magakorwo ACK St Philip. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Gaciĩ. Huruka thayũ Jeffrey Karongo kana DJ Tesh. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nicholas Wachira Kĩbuĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nicholas Wachira Kĩbuĩ. Ararĩ mũriũ wa atigairĩ John Kĩbuĩ na Esther Wangũi. Nĩ ithe wa Malik Wachira. Aciaranĩirwo na Alice Kĩbuĩ, mũtigairĩ Anthony Maina, Pauline Kamau, Lydia Mutambu na Lilian Ng'ang'a. Ararĩ mamawe John na Winnie, Derrick Karũngarũ, Kevin na Sonny, Kambo na Eunice, Kennedy Muthee, Junior, Jason, Lisa, Sinley na Seth. Ararĩ guka wa Aria, Owen, Sauti, Wyatt, Harvey na Pauletta. Ararĩ cousin wa aingĩ. Kũracemanio mũtambo-inĩ wa Zoom, nĩyo Zoom meeting online. Family na arata maracemania kwao mũciĩ Kĩa Njogu na Kasarani kũrĩa araikaraga thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika, Thika Road mũthenya wa wetatũ tarĩki 23 tarĩki 26 thaa 1 cia rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre kwao Karatina Kĩa Njogu thaa 5 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wetatũ tarĩki 26 mweri ũyũ thaa 1 cia rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Karatina Kĩa Njogu thaa 5 rũcinĩ. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩ ndĩrĩkinyĩtie mũthia na nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Timotheo wa kerĩ 4:7. Hurũka thayũ Nicholas Wachira Kĩbuĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Waithaka Kĩng'ori. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Waithaka Kĩng'ori kĩrĩa kĩonekire tarĩki 14 mweri ũyũ. Nĩ mũriũ wa atigairĩ Godfrey Kĩng'ori na Tabitha Kiumbĩro. Nĩ mũthuri wa Grace Kabui Waithaka. Ararĩ ithe wa Godfrey na Judy Kĩng'ori, Dolly Mumbi, Joyce Mugure, Nancy Wangaki Johnson na Beatrice Mahugu, Jason na Gathoni Ndĩndĩri. Aciaranĩirwo na Nancy Wangaki, Samson Guyo, Lucas Muturi, Stephen Kanyi, Jane Wambui, Mũtigairĩ Johnson Mahugu, Nelson Kabara, Hudson Warũru na Judy Muthoni. Ararĩ mama wa aingĩ na nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania mũciĩ gwake Ng'arua Old Arabel Scheme na St Andrews Church Nairobi kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ nginya thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Chiromo mochari mũthenya wa gatatũ tarĩki 26 mweri ũyũ thaa 1 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũciĩ gwake Ng'arua Old Adorel Scheme nĩ ũndũ wa mĩbango ya kũharĩria mathiko na kũrĩkia bill ya thibitarĩ. Arata na andũ a wendi mwega no matũme ũteithio wao kũrĩ M-Pesa paybill number 8035026 Charles Waithaka Funeral Fund account wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Andũ a wendi mwega na arata no matũme ũteithio wao kũrĩ M-Pesa paybill number 8035026 Charles Waithaka Funeral Fund account wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Hurũka thayũ Charles Waithaka Kĩng'ori. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Mwangi Karanja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Mwangi Karanja. Nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Wilson Karanja na mũtigairĩ Damaris Wangari na mũtigairĩ Rebecca Njoki. Nĩ mũthuri wa Catherine Njeri Mwangi. Nĩ ithe wa Wilson Karanja, Damaris Wangari, Hannah Wanjiru, mũtigairĩ Felix Maina, Lucas Gakori na Alex Macharia. Maciaranĩirwo na Nyambura, mũtigairĩ Regina, mũtigairĩ Mwangi, Pastor Simon Kihara, mũtigairĩ Maina Mũcũgia, mũtigairĩ Ndua Njoroges Kĩrũbĩ Wangui na Kariũki. Andũ maracemania gwake mũciĩ Rwathia, Mathioya, Nairobi New Rwathia Kaka Stage o mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kangema mochari wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rwathia, Mathioya, Kangema, Murang'a County. Hurũka thayũ Samuel Mwangi Karanja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Veronica Ngima wa Gatũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Veronica Ngima wa Gatũ. Kwao nĩ Gĩthakwa Village, Tetu, Nyeri County. Nĩ nyina wa John Waigua, Samuel Nderitu na Susan Wanjikũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Jacinta Wanjiru Gathima, Mary Nyawĩra, Teresa Muthoni wa Cira, Samuel Nderitu, mwendwa nĩ Jane Mugure, Karuoya na Efaras Wangari. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Consolata mochari Nyeri wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ na igongona rĩa mitha rĩgakorwo Gĩthakwa Catholic Church kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Nyakahiti. Hurũka thayũ Veronica Ngima wa Gatũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Laban Mwangi Kĩirũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Laban Mwangi Kĩirũ kĩonekanĩire Aga Khan University Hospital Nairobi tarĩki 19 mweri ũyũ. Nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Faris Kĩirũ na Marion Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Maria Wanjikũ Mwangi. Nĩ ithe wa Joseph Kong'o, Lucy Wangari, John Kĩirũ, Paul Muchina, Grace Nyambura, Sarah Wambui, Director Kanini Haraka, Director wa Kanini Haraka Peter Ngũnjiri, Teresa Wangũi, David Kanyi na Tabitha Njeri wa Kanini Haraka. Na ici ciarawe wa James Ndung'u, Chairman Kanini Haraka, Amos Jane, David Muchori, Pauline Waiyego, Monica Wangũi, Susan Njoki, Ruth Njeri na Tabitha Wanjeri. Aciaranĩirwo na Philip Mũchina, Francis Kanyi, Mũtigairĩ Isaiah Ng'ang'a, Gideon Kimemia na Mary Wambui. Nĩ guka wa Wanjikũ, Macharia, Mwangi, Rachel, Sarume, Maria, Miriam, Phyllis, Chege, Joe, Nyambura na angĩ aingĩ. Tũcũkũrũ twake nĩ Steve, Ng'ang'a, Ndung'u, Njoki, Mũchina, Kũng'ũ na angĩ aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ kwa Haraka Kĩnangobu kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ gwake mũciĩ kwa Haraka Kĩnangobu. Nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩ ndĩrĩkinyĩtie mũthia, ona nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Timotheo wa kerĩ 4:7. Hurũka thayũ, Laban Mwangi Kĩirũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naama Wanjikũ Thũmbĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naama Wanjikũ Thũmbĩ wa Gĩthĩga Kangema, Murang'a County. Nĩ mwarĩ wa Atigaire Mathias Gĩthio na Jeriha Wacuka a Kĩrũri Sub-location, Kanyenyainĩ Ward, Kangema Sub-county, Murang'a County. Nĩ mũthuri wa Mũtigaire David Thũmbĩ Ngathia. Nĩ nyina wa Humphrey Macharia, Mũtigaire Catherine Wanjirũ, Mũtigaire Nancy Wacuka, Jeffrey Maina, Mũtigaire Linet Wambui, James Kamau, James Kimani, Gladys Njoki, Samuel Kamande na Stephen Kimani. Nĩ mami mũnini wa Mũtigaire Jane Wanjeri, Julius Wambui, Mũtigaire Lucy Wanjikũ, Elvis Njũgũna, Johnson Macharia, Peter Kimani na Hannah Njoki. Maciaranĩirwo na Abby Wangari na Atigaire Mwangi Gĩthio, Kimani Gĩthio, Njoki Titus, Karen Gathoni, Hannah Wanjirũ, Samuel Mbogo na Ann Wangeci. Nĩ atiga ciana ciake, tũcũcũ na tũcũkũrũ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩthĩga, Murang'a. Mwĩrĩ ũkarutwo Kangema mochari wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK Gĩthĩga Trinity Church. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩthĩga. Naama Wanjikũ Thũmbĩ, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Njĩrĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Njĩrĩ Mbitiru. Nĩ mũriũ wa Mũtigairĩ Ibrahim Mbitiru Njũgũna na Mũtigairĩ Njoki Mbitiru. Nĩ mũthuri wa Veronica Wanjĩra Njĩrĩ. Nĩ ithe wa Mbũgua Ngoiri, Njeri, Nyambura, Kũng'ũ, Wanjirũ, Njango, Njũgũna, Kanyi, Kĩmani na Atigairĩ Njoki na Wambui. Nĩ mũrũ wa nyina na Wambui Ng'ang'a wa Ndeia, Nyambura Rarimi wa Rĩabai, Michael na Macharia wa Malewa, Atigaire kana Michael Macharia wa Malewa, Atigaire Isaac Njũgũna na Paul Njoroge. Nĩ mũrũ wa ithe na wa Icungo na wa Icungo Mbiru, John Ngugi wa Karamton na Atigaire Mũmbi Mbuthia, Timothy Njũgũna Wambui Mũrĩithi na Cecilia Muthoni. Nĩ mũthoniwe wa Atigaire Josephat Kũng'ũ na Hannah Ngoiri a Rĩabai. Nĩ iciciarawe wa aingĩ. Nĩ guka wa baba nĩ guka na baba rĩa kerĩ wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ. Stephen Njĩrĩ Mbitiru, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Mundia Munyi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Mundia Munyi wa Kĩhate Village, Thiha sub-location, Mũhĩto location, Mũkũrwe-inĩ sub-county, Nyĩrĩ county. Ararĩ mũikari wa Kieni sub-county, itũũra rĩa Bellevue. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Nathaniel Munyi Macharia na Lois wa Mwĩtha Munyi. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Patrick Macharia, Florence Wanjirũ wa Kĩhate, Monica wa Mũyũ na Wanjohi wa Mwĩ a Mwĩki. Mũtigairĩ Grace Mwĩhaki, Alice Mũgũre na Peter Jambo wa Super Jambo Hardware, Lucy Wambui na Mwaura wa Santon, John Kang'ara na Wambui a Rũngai. Nĩ mamawe wa Lois, Doreen, Brian, Margaret, Benta, Ivy Ian, Joe, Ken, Derrick, Cynthia, Emmanuel na Dylan. Nĩ guka wa Melanie Wanjirũ. Bamĩrĩ na arata maracemania kwao mũciĩ Kĩhate thaa 10 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko na Sacred Hotel, River Road, Nairobi mũthenya wa Friday tarĩki 21 mweri ũyũ thaa 4:30 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkũrwe-inĩ Level 4 Hospital Mortuary Jumatatũ tarĩki 24 mweri ũyũ thaa 3 rũcinĩ, thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kĩhate thaa 5 cia rũcinĩ. Samuel Mundia Munyi, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Mbũrũ Ngũgĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Mbũrũ Ngũgĩ Mũcungi, kwao nĩ Karigi Kambũrũ Rari Kiambu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Mbũrũ Ngũgĩ Mũcungi, kwao nĩ Karigi Kambũrũ Rari Kiambu. Nĩ mũrũ wa atigairĩ John Ngũgĩ na Teresia Njeri. Nĩ mũthuri wa Lucy wa Njikũ Mbũrũ. Nĩ ithe wa Alice Njeri Gĩthuku, mũtigairĩ Paul Thuo, Francis Ngũgĩ, Peter Mbũgua, John Njũgũna, George Gathuru, former MCA Kabru Ward, Michael Mbũgua na Hannah Gathoni Karĩri. Maciaranĩirwo na mwendwa Nĩrĩ Wanjirũ wa Ng'ombe, Hannah Wangũi, George Gathuru na Mary Wairimũ Kĩnja. Nĩ guka cũkũrũ na nĩ aretĩtwo baba rĩa kerĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Karigi Village o mũthenya thaa 10 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha nĩ St Jude Catholic Church Kambũrũ thaa 4 rũcinĩ. Mathiko nĩ gwake mũciĩ Karigi Village. Hurũka thayũ James Mbũrũ Ngũgĩ Mũcungi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Magdalene Nyambura. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Magdalene Nyambura Gathura kana Wachirũ ndagĩtarĩ. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Joseph Mũthũkia na Pauline Njeri. Nĩ mũtumia wa Paul Gũthira. Nĩ nyina wa Wanjirũ Kĩhara Njeri na Maingĩ. Nĩ nyina mũreri wa Peter Kĩhara na Paul Ndung'u. Nĩ nyaciarawe wa Salvia, Josephine, Catherine na Florence. Maciaranĩirwo na Wangarĩ Kĩnyanjui Wangũi, mũtigairĩ Thuo Kĩnoru Waithĩra Wambui na Ngũgĩ. Nĩ cũcũ wa Thaddeus, Veronica, Stina, Sharon, Timon, Hope, Maria, Ivy, Peter, Paul, Aurora, Kennedy, Tobia, Titus, Magdalene, Tumaini na Justus. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Mariaini Village, Matara location, Gatundu North o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Kabati wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 2:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mariaini Village, Matara, Gatundu North. Hurũka thayũ Magdalene Nyambura Gũthira kana Wachirũ ndagĩtarĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wachera Warũru. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wachera Warũru nĩ mũtumia wa mũtigairĩ William Warũru. Nĩ nyina wa John Mũgane, Wangũ Mũrigũ, Jane Njoki, Rose Wambura, Mwangi Karangi, Beth Wangũ, Sophia Wanjirũ, Damaris Wamũyũ, Kahiga Thieri, Benson Mũmaitha, Jacinta Wairimũ na Daniel Mũrĩithi. Aciaranĩirwo na Samuel Mũrĩithi, mũtigairĩ Joseph Kĩmani, mũtigairĩ Virginia Wanjirũ, Gladys Wairimũ na Dishon Maina. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ na tũcũkũrũ 7. Bamĩrĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kaharo Gĩtiri kwa mũthoni-we Kahiga Thieri Ngong Olkeri kuma thinacara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Bamĩrĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kaharo Gĩtiri kwa mũthoni-we Kahiga Thieri Ngong Olkeri kuma thinacara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Nursing Home Karatina wagatano tarĩki 28 mweri ũyũ thaa 4 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kaharo Village, Gĩtĩri, Nyĩrĩ County thaa 5. Hurũka thayũ Esther Wachera Warũru. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Catherine Gathoni Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Catherine Gathoni Mwangi. Kwao nĩ Gĩthare Village, Thuita Sub-location, Kamacharia Location, Murang'a County. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ David Kibe na Jane Mũmbi. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Raphael Mwangi. Nĩ nyina wa David Maina, Lilian Wanjirũ, Mercy Wangari, mũtigairĩ John Kariuki, Jane Wanjikũ, Dickson Mũnene, Gerard Gakure, Kenneth Kamau, Pauline Waithera, Nicholas Gĩcukĩ na Richard Kĩrango. Maciaranĩirwo na Mwendonĩire Waithera, Peter, Mwendonĩire Isabella na Wangari. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Mĩgumo na Wairimũ. Nĩ mwarĩ wa ithe na mũtigairĩ Gakure, mũtigairĩ Mũrugi na Wawerũ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma, Mona Lisa Funeral Home, Kabati wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 3 rũcinĩ, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Barnabas Thuita Church thaa 5 rũcinĩ. Mathiko nĩ gwake mũciĩ. Mathiko nĩ gwake mũciĩ, kũracemanio gwake mũciĩ Thuita kwa mũriũ Gatũng'ũra kwĩhota. Hurũka thayũ, hurũka thayũ Catherine Gathoni Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rose Wangũ Mũnge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rose Wangũ Mũnge. Aciarirwo mwaka wa 1987 Mũtathi-inĩ, Nyĩrĩ County. Nĩ mwarĩ wa Samuel Njagi na Rahab Kagure. Aciaranĩirwo na Catherine Wathi Karanja na Elvis Nderitu. Rose nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Samuel Mũnge wa Mĩgongo. Nĩ nyina wa mũtigairĩ Paul Mũthee, Jane Gathiri, Christine Wanjirũ, mũtigairĩ Jeffrey Mwangi na Esther Wangui. Nĩ nyaciarawe wa Michael Kimotho, Patrick Mwangi na Charles Chege. Nĩ cũcũ wa mũtigairĩ Valentine Wangũ Kimotho, Njambi Kimotho, Kamau Kimotho, Diana Mwangi, Francis Mwangi, Warĩndĩ Wangũ Mwangi na Shanice Chege. Gacũkũrũ gake nĩ Jonathan Kimotho. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatatũ tarĩki 24 mweri ũyũ Tanyai. Hurũka thayũ Rose Wangũ Mũnge. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Stephen Ngundi Gĩthete. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Stephen Ngundi Gĩthete ĩramũmenyithia gĩkuũ kĩa Dorcas Wanja Ngundi kana wa Mũturi kĩrĩa kĩonekanĩire Nairobi West Hospital tarĩki 18 mweri ũyũ. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Stephen Ngundi Mũturi. Nĩ nyina wa Alex Kama, James Mwangi, Christopher Gakia, Patrick Macharia, atigĩrĩ David Muturi, Peter Mushiri, Patrick Mwisho na David Waweru. Nĩ nyaciarawe wa Susan Wanjikũ Muturi wa Maitha Ikama, Felista wa Maitha Mwangi, Lucy wa Ngũi Gakia, Martha Wanjikũ Macharia, mũtigairĩ Mary Wanjikũ Mushiri na Beatrice wa Ngũi Mwisho. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kangemi, Marenga Road, hakuhĩ na Dama, hakuhĩ na Damais Court thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home Mbagathi wĩ wa gatatũ tarĩki 26 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St John's Church Kangemi thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Ndĩia Thigio. In God's hands you rest, in our hearts you live forever. Forever. Hurũka thayũ Stephen Ngundi Githete. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wanjikũ Kĩmathi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wanjikũ Kĩmathi. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Francis Kĩmathi Kĩrũthĩ. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Baptista Mura na Agatha Waithĩra a Mũgoiri Village, Murang'a County. Nĩ nyina mũnini wa Robert Mũkundi Kĩrũthĩ Kĩmathi, Beatrice wa Mũciĩ na Catherine Wanjikũ. Aciaranĩirwo na Peter Mwangi, Samson Macharia, Nancy Muthoni, David Muturi na Joyce Kabura. Ararĩ cũcũ wa Franklin Kĩmathi, Harriet Mũmbi, Jeffrey Mwangi, Max Kĩmathi, Craig Kĩmathi, Mitch Kĩrũthĩ na Jason Atamba. Andũ maracemania gwake mũciĩ Githurai 45 hakuhĩ na Mwiki Primary School kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Mortuary Thika Road wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Gatũmbĩro Village, Tetũ, Nyĩrĩ County. Hurũka thayũ Mary Wanjikũ Kĩmathi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Julius Gĩkungu Rũiyi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Julius Gĩkungu Rũiyi. Nĩ mwana wa atigairĩ Rũiyi Muohe na Beth Wangũi na nyina mũnini Grace wa Grace Nyambura. Nĩ mũthuri wa mwendwa-nĩirĩ Alice Wangũi. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Paul Mwangi kana Muohe, mwendwa-nĩirĩ Florence Nyokabi Gaci kana Gaciĩ, Grace Wanjirũ wa Nji na Margaret Wambui Mũcori. Nĩ mũrũ wa ithe na Samuel Karĩu, Florence Nyokabi Ndung'u na mũtigairĩ Charles Waithaka Mũritũ. Nĩ ithe wa Stanley Mwanĩki, Beth Nyambura Gacini, Penina Wambui, Florence Nyokabi, Esther Muthoni Mũgenda, John Theuri na Joyce Wairimũ Kamau. Nĩ ciciarawe wa Bilha Mũkami, Virginia Wairimũ, Patrick Chege, Joram Mũgenda na Kamau Gathondu. Nyũmba na arata maracemania Nairobi, Kitale Pips, Luthuri Avenue Thinashara hwaĩ-inĩ, gwake mũciĩ Mwiki Kasarani na gwake mũciĩ Kayo Village Kĩhoya o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Mortuary tarĩki 25 mweri ũyũ mũthenya wa kerĩ nĩguo Jumaine. Mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Kayo Village Kĩhoya, Murang'a County. Julius Gĩkungu Rũiyi, koma thayũ. Amen. Na ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia cia maũndũ ma bata o ũndũ ũmwe na imenyithia cia ikuũ na ithaa na thaa 3 itigĩtie ndagĩka 3 tu. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe, na niĩ ngũgũthomagĩra njĩtagwo Wanjirũ wa Gũco. Na thutha wa ndagĩka citarĩ haraya nĩ ngũcokereria na ndũmĩrĩri cia iria itũmĩtwo kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Korwo ĩtarĩ bata kĩrĩa kĩonagwo